Rũciũ rĩ nĩ rwa Ngai. Nĩguo. Nĩ rwa mwene. Ruoka rĩ, no tũgatwarana naruo ũrĩa rũgoka, no ũmũthĩ thaa ici ici marĩa me haha thaa ici nĩmo ngũndiri namo. Nĩguo, na noguo kwagĩrĩire. Galatia na Gĩkũyũ nĩ ibuku rĩrĩkũ? Galatians. Galatians nĩ Gĩthũngũ. Na Gĩkũyũ? Agaratia. Agaratia. Agaratia, nĩkĩ itarona Agaratia? Galatians ĩkuo. No- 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 Paulo akĩandĩkĩra Agaratia. No no rĩo nĩ hau Bible ya Gĩkũyũ na ihenya. Ndĩrenda he andũ, ndĩrenda ũtũthomere. Agaratia, reke thiĩ ho. Agaratia ndĩratũmĩirwo nĩ Reverend John Gĩtaũ. Agaratia, rora ya Gĩkũyũ, Agaratia 1 mũhari wa 10. Agaratia 1 mũhari wa 10. Abibrania, Jakubu, Filometha, Thesalonike, Timotheo, Efeso. Agaratia cigana? 1 Ehe. mũhari wa 10. Mũhari wa 10, 10, 10. He mũrata ndĩrenda akinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Agaratia 1:10. Haya, ĩroiga atĩrĩrĩ, ngiuga ũguo rĩ, nĩ andũ ndĩrenda mandue mwega kana nĩ Ngai? Nĩ andũ ndĩrenda gũkenia? Korwo no andũ ndũire ngeragia gũkenia rĩ, ndingĩakĩigĩrĩirwo ndingĩakĩ ndikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ ndungata ya Kristo. Tacokera Rĩu rĩ. Reke ndĩgĩthome wega, ndĩndakĩnyita wega i. Ngiuga ũguo rĩ, nĩ andũ ndĩrenda mandue mwega kana nĩ Ngai? Nĩ andũ ndĩrenda gũkenia? Korwo no andũ ndũire ngeragia gũkenia rĩ, ndikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ ndungata ya Kristo. Tathia, thia na mbere. Rekei ndĩmwĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ ũhoro ũrĩa mwega hunjagia ndumĩte kũrĩ mũndũ. Cokera rĩu yothe kinya hau wakinyia. Ngiuga ũguo rĩ, nĩ andũ ndĩrenda mandue mwega kana nĩ Ngai? Nĩ andũ ndĩrenda gũkenia? Korwo no andũ ndũire ngeragia gũkenia rĩ, ndikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ ndungata ya Kristo. Rekei ndĩmwĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ ũhoro ũrĩa mwega hunjagia ndumĩte kũrĩ mũndũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Kiugo kĩu ũguo ndakwĩra, Agaratia 1 mũhari wa 10, tũmĩra mũrata witũ Paulo. Paulo, oh, Paulo. Tũmĩra Paulo. Ndĩmwĩte o Paulo. Ĩĩ. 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 Tondũ Wamwĩta Paulo. Ĩĩ, wamwĩta Paulo rĩ, nĩ ũranyita nĩ Paulo. Tũmĩra Paulo, tondũ na Gĩthũngũ rĩ, ndĩratũmĩirwo nĩ Reverend John Gĩtao. People will always have opinions about you. Andũ no nginya makorwo na maũndũ megiĩ ũhoro waku. Some will misunderstand you, Amwe nĩ megũkwenda, amwe nĩ megũkũnyita, criticize you, kũmĩrĩrĩ gũkũma, or define you by your mistakes, weaknesses or circumstances. Kana magũtuĩre cira kũringana na ũrĩa marakuona wĩha, ũikarĩte ha, ũrũgamĩrĩire ha, wĩna circumstances, nĩ wĩhai kana nĩ horĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ? Weaknesses or circumstances. Ũritũ waku na ũhũthũ waku rĩ. But human opinions change from day to day. No ũmenye opinions kana mawoni ma akenya nĩ macenjagia. If you build your identity on what others say, Ũngĩkorwo atĩ ũrenda gwĩthondeka na ũrĩa andũ marauga rĩ, your confidence can rise and fall with every compliment or criticism. Rĩu ũrĩkũraga kana ũkagwa kũringana na ũrĩa andũ marauga ũkwĩgiĩ. Mũthuri ũcio ũragũtũmĩire etagwo atĩa? Etagwo Reverend John Gitau wa kanitha wa PCEA. Arandũmĩire kiugo gĩkĩ hwaĩ. Karĩ mũndũ ngũmenya John Gitau? Niĩ ndimũĩ. Karĩra warĩ kũrĩa Zimmerman, agĩcoka agĩtwarwo Reverend Jane Gatahi wa Humans Gĩtanjĩra ka Reverend John Gitau nĩ ũrĩa warĩ kĩrĩa, agĩcoka agĩtwarwo Tigoni. Na gũkũ ũguo, na gũkũ ũguo Tigoni, ti Tigoni, agĩtwarwo rĩrĩ na haha ũgĩthiĩ Gĩkũyũ hetagwo atĩa? Cigona. Cigona. Ĩ, nĩ Cigona, ĩ. Tondũ niĩ andũmĩra rĩ, ndonire gĩkiugo kĩega mũno. Mũno. By the way, ndĩragĩcokeria maita ta matano ngĩthoma, tondũ rĩu ha mũico aranjĩria atĩrĩrĩ, rĩu akĩthathaũrĩra kiugo kĩu, be yourself. Take Rũgama wĩ your, ta mũndũ kĩũmbe. Take your position Rũgama wĩ wika na wĩ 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 ũra no ũra ngũkĩra ũrĩa ũranjĩria, kanyanga nchi yako na kwa nguvu. Nguvu na raha. Focus on your destinations. Rora kũrĩa ũrorete. Avoid distractions. Kamau, anga wathiĩ mũgumo, Wathiĩ mũgumo, wakinya harĩa thĩ ndĩgwetia ũtinda ũkĩrora na kĩrĩ gĩtonyagwo na kuo anga kũ. And allow God to define your course. Na reke Ngai akũrũngĩrĩrie njĩra. One ũhoro ũrĩ ha. Kamau ciugo icio nĩ cokera hau rĩngĩ, he handũ wahutio nani. Haha rĩrĩ, people and opinions, cokera hau. Na nĩ kĩna Aya. bata. But human opinions change from day to day. Mawoni ma andũ nĩ macenjagia kũringana na ũrĩa kũracenjia. If you build your identity on what others say, Ingĩrũgamia na ũrĩa andũ marauga rĩ, your confidence can rise and fall with every compliment or rĩu criticism. ndĩrĩkoragwo ũmũthĩ ndĩ mũkaru kana ndĩ mũrakaru kũringana na ũrĩa andũ mauga. When others focus on your failures, Andũ mangĩrora maũhũthũ makwa, God offers grace. Ngai akũheaga ũtugi. Those are very very powerful words. Kama rĩmwe nĩ tũremwo nĩ gwĩka maũndũ tondũ tũtingĩhota gwĩka ũndũ atĩ andũ mekuga atĩa, andũ marauga atĩa. In fact, ona ũngĩrora, andũ aingĩ mathiaga thimũ-inĩ kũrora comments, ona matiraga kĩrĩa ũkugĩte. Mathiaga kũrora comments nĩgetha rĩrĩ angorwo wĩ mũrumie rĩ, ningĩ manjie gũshare na thũ ciaku makiugaga atĩrĩrĩ, "Ĩ mũrataguo rĩ, Ai, ĩ, wai, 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 wai." Arumĩtwo. Imwe nĩ Kamau ekĩtwo. Imwe nĩ maraiga nĩ ũndũ wa Kamau. I think we also need to change. Ah, ai, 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 hi mũndũ ũcio arumĩtwo. Opinion, by the way, tarĩu Kamau rĩ, rĩrĩa gũtarĩ social media twekaga atĩa? Ah, twacemanagia rĩrĩ kanjuko ĩ gũcukana twaria cia andũ. Anyway, niĩ mũthĩ twĩna mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa Starehe, nĩ oka nĩgetha tũcire cia ũteti na ũtongoria. Nawe nĩ njũĩ nĩ mũgũcira cia bajeti amu nĩ ya rũciũ. Tũgũkorwo na mũthuri wĩtagwo Professor Paul Kibicho. Nĩ tũkũrora ũhoro wa budget na twĩranie ũhoro wa budget rĩ. Nĩ budget to ĩrĩa ĩrathomwo nginya ya gwaku mũciĩ na bata. Ona gwĩthomagwo budget ya bũrũri rĩ, nĩ tũkwenda twĩcirie nginya ũhoro wa budget cia gwitũ mĩciĩ-inĩ na nginya ona kũrĩa mũndũ arutagĩra wĩra. Asante. Kabisa. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema. Nenda zako. Bas, mi niende. Asa hujamaliza kazi. Oh, bas. Kutenda tu wema ndio umetenda, lakini kazi sijafanya. bado hujamaliza. Aya, reke tũmahutĩrie na njĩra nguhĩ. Ngathĩti cirathiĩ na mbere na ũhoro wa mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua, ũhoro wĩgiĩ itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ igoti rĩkoniĩ kũhagũrwo gwake. Ngathĩti wa Daily Nation ũkauga atĩrĩrĩ, yeta Gachagua defiant, nĩ aregana. Gachagua nĩ aregana, auga ekuoya thikũ 45 aikare gwake mũciĩ kũrĩa wa Mũnyoro, acemanie na andũ airuka na mĩhĩrĩga yothe, amathikĩrĩrie. Muoroto wĩ kũgĩa na mũndũ ũmwe ũkarũgama gĩtĩ gĩa president kuma mwena wa mũng'ethanĩro, ang'ethanĩre na William Ruto. Oho rĩ, nĩ arang'athĩirie. One nĩkĩo kĩo ngocaragia. Ĩĩ, nĩ arang'athĩirie ciringi mirioni 50 iria igoti rĩramũheire, arauga kũu nĩ ta kũmũruma. It's an insult. It's an insult. Nĩ tũgũcoka tũrore atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ rĩrauga atĩa kwĩ Rigi G na arunake kũrĩa kwa mũng'ethanĩro. Haya, hena ciũria ingĩ igĩrĩ irorio ngathĩti-inĩ ĩno, no nĩ ithatũ, no tũkamba kũrora igĩrĩ. Ya mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩrageria kũmũrĩka na kũrora mĩhaka itũ nĩgetha mũrimũ wa Ebola ndũkaingĩre gũkũ Kenya. Gũgatuĩka kũrĩ andũ maranyitĩtwo na kana mareckwagĩrwo mena mũrimũ wa Ebola, marathimwo na marainũka. Kĩũria nĩ mararekirwo maikare thikũ iria 21 ciagĩrĩire gũikarwo nĩ mũndũ wĩna Ebola, tondũ Ebola incubation period yayo nĩ thikũ 21. Nĩ tũkũmenya kana nĩ maraikarire thikũ icio hĩndĩ ya kinya ya Haya, kũmuramura. Hau kĩanda rĩ, ũhoro wa kũgiginya, ũhoro wa kũingĩha gũkorwo mũhatĩkano, ũhoro wa ciana kũhũta, mwĩgerekanio, nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maracũngĩrĩria ciana citũ kũgoma ciĩ thukuru. Naigua peer pressure, Hunger. Mũhatĩkano na ciana kũhũta. Ĩĩ, gũkorwo matirahũna me Ĩ, thukuru. Kamau, nĩndĩrakũria atĩ thukuru imwe cia national tũinamĩirie rĩ, nĩ ũrĩa cioire ciana nyingĩ gũkĩra mĩhaka rĩ, kana gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, kana gũkĩra hinya ũhoti wacio wa kũiga ciana thukuru rĩ, nĩ cirona nginya cirara raini ithiĩ kĩoro. Ĩĩ, we ciana itaramenyerete ũndũ ta ũcio. Ĩĩ, ni ciana itaramenyerete, maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ gũkĩrehe thĩna. Na gabica gaka gamekĩraga Gachagua ti kega i. Ti kega. Kega ũguo, ĩ. Ũguo. Mwandĩki. Yakuhĩrĩria maitho mũno. Ĩ tiguo? Nĩ akuhĩrĩria mũno. Ĩ, ndĩrona yathiĩ ngathĩti, yathiĩ TV-inĩ ndĩro ti njega. Ona kaba ya The Haraihu haraihu. Standard. Ĩ, ta tũthiĩ ya Standard. Ya The Standard nĩ gaigai. Ĩ, ona ĩru ya Standard nĩyo ruo nĩ Gachagua. Wone tarora mbica ĩyo mwĩroreri, wone tũtikũnegena, tũranegena tũhũ. Tarora ĩyo ya Standard wone, nĩ ũkuonete ĩyo ya Nation, reke wone ĩno ya Standard, reke tuone ĩno ya Standard. Ĩ, this is better, this is now the man we know. Yes, Rigathi Gachagua, Rigiji mwenyewe araugire ndekuoya mbia icio, kũu nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. No kaĩ ngathĩti yauga ũyũ nĩ mũgũrũko ĩ. Absurdity, nĩ ũgũrũki. Nĩ ũgũrũki ũraumire kũrĩa igoti-inĩ atĩ nĩ wahĩtĩirio no ndũgũcokerio gĩtĩ, no nĩ kũrĩhwo kũrĩhwo. Ona ngathĩti ithe ndirakũria ithe no, you can see this is Rĩu Gachagua ũcio nĩ rĩu. Rigathi. Ithe mwĩrore ndwakiona ũrĩa ndĩramini. Haya, rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩrandĩka atĩ ũyũ nĩ ũgũrũki, tondũ rĩrĩ, Kamau, ndũngĩhĩtĩria mũndũ ũcoke ũmũrĩhe, ũcoke ũmũherithie. Ĩ atĩrĩrĩ, Njoroge, Mundu oke itura niguo ndaiguire Rigiji agitwira oe mutumia waku agũikie njera ucoke wirwo atiriri ĩ nĩ maĩ nĩ he mundu wĩ gwaku ĩ nena mutumia waku ĩ no werire ka tũkũrĩa kanyamũ ĩ ũikare o njera. Haya, tathikĩrĩria kĩũria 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 kĩrĩa kĩrorio nĩ andũ nĩ ataramu a ũhoro wa watho maroria atĩrĩrĩ Kamau. The debate is whether constitutional violations can be compensated with cash while the tainted outcome remains intact. Ndereti ĩrĩa ĩho nĩ rĩrĩ kwagararwo gwa kĩhoto kĩa mũndũ gĩ gatiba rĩ no kũrĩhwo na mbeca no rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩrĩ ona gĩko. Outcome ya rĩrĩa outcome ya mahĩtia mau rĩ ĩthiĩ na mbere gũikara intact. Tuthomere mohoro Njoroge nĩ rũcinĩ rwega muthenya nĩ wa gatatũ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Karibu sana mwiroreri haria hothe uri na nĩ watwĩra tũtikamakio nĩ mawoni make mandu andũ hĩndĩ ũtindire andũ makaga kĩ ũndũ mekuga amukanua ke mata gatiagaga gĩa kuga. Yes, very good. Yeah. Nĩ wega mũno rĩu reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ areganĩte na itua rĩa igoti nene rĩa gũteanĩria cira wa gũtetia kũhagũrwo gwake, akiuga atĩ nĩ egũcokia cira ũcio o riko o rĩngĩ kuona atĩ ndanatuĩrwo na kĩhoto. Igũrũ rĩa ũguo Gachagua nĩ augĩte atĩ milioni 50 iria Senate ĩragathĩkirwo ĩmũrĩhe kana ĩrathirwo ĩmũrĩhe kũrĩ we nĩ kũnyũrũrio na tondũ ndarĩ mũkoroko wa mbeca ndegũcienda. Gĩtonga wa Mbui nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũhoro ũcio makĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa igoti nene gũteanĩria cira wa gũtetia kũng'aũrwo gwake nĩ mbunge cierĩ. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte itua rĩa igoti rĩrarĩ mathiko ma gatiba matongoretio nĩ arĩa mabatiĩ gũkahe muoyo. Once that determination was made, the entire process collapsed and was null and void. There was no impeachment. There was a constitutional coup and abuse to the people of independent. No ũndũ ũrĩa ũramũraraka ona makĩria nĩ kuona atĩ ona thengia wa igoti kũiguanĩra Senate yatuire cirete kũmũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa watho. Igoti rĩtinona kĩu kĩrĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩkĩra igeca mũtaratara ũyũ wa kũmũhagũra. Just like the millions of you, I'm shocked by the 350-page decision of the three-judge bench of the High Court of Kenya. It is lost on all of us how the actions and decisions of Parliament, categorically determined by the three-judge bench as unconstitutional and a product of an unfair process, can then be deemed valid by the same bench. Gachagua augĩte marĩhi ma milioni 50 iria Senate irathirwo ĩmũrĩhe kũrĩ we nĩ ta irumi na kĩnyũrũri, kuona angĩkorwo nĩ arĩ mũkoroko wa mbeca angĩambire gwĩtĩkĩra bilioni 2 iria augaga ahetwo nĩ President Ruto nĩguo atige wĩra, na koguo ndakwendia kĩhoto gĩake na kĩa Kenya thendi 30. 50 million Kenya shillings awarded to me is an insult to my fundamental rights and freedoms and a mockery of the Constitution. We are not interested. Money was never the issue here. Justice and constitutional supremacy was. Oho Gachagua augĩte nĩ arakunyĩrwo nĩ gĩkundi kĩa andũ atũgĩru na marĩ igweta bũrũri-inĩ atĩ acirithania atatũ maretigĩrire kwaũra Gachagua icoki rĩa kũhagũrwo, kuona gwĩka ũguo nĩ kuga abatiĩ gũcoka wabici ĩrĩa gwa thaa ici ĩikarĩirwo nĩ Profesa Kithure Kindiki. Kũrariga nake Kindiki angĩrerirwo atĩa? Rights were violated, but if the impeachment is vacated, there will be a constitutional crisis because there will be two deputy presidents. Igũrũ wa ũguo Gachagua augĩte itua rĩrĩ rĩrarĩ na gĩoko kĩa ũteti makĩria kuma kũrĩ atongoria anene thirikari-inĩ arĩa maretigĩra gũcemania nake irebe-inĩ. Ũũ nĩ kumana na icoka na uge wake wa gũtĩĩka guothe bũrũri-inĩ. William Ruto knows Rigathi Gachagua is a man to send him home, and those around him are terrified of my candidature. That is why we had this very, very embarrassing judgment yesterday. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua anĩrĩire ndekuonekana mũingĩ-inĩ agĩtabania mĩcemanio ya kambĩini ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 ciũkĩte. Anĩrĩire athĩtwo nĩ kanjũ ya atari ake kũhũndũka na mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro kwarĩra ndama cia ũrĩa mũng'ethanĩro ũgũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na President William Ruto na gũcagũra mũrirũkia ũmwe wa bendera gĩthurano-inĩ kĩũkĩte. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mĩcemanio ya mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ yanĩrĩirwo gũcokereria. My 60 member caucus of elders and professionals, including the clergy and the youth, who advise me on political, social and economic issues on a daily basis, held a virtual meeting last night. Gachagua agĩcũrania makinya marĩa ekũrũmĩrĩra thutha wa gũtũngio igũtha nĩ igoti inene cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake. The work of political mobilization to remove President William Ruto from office is complete, and there is no need for further political mobilization. They have now tasked me to engage of what in their view is of utmost priority. They have asked me to move to Wamunyoro and meet stakeholders, opinion leaders, and all the people who matter in our political formation. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 ciũkĩte, mũtongoria ũyũ augĩte ndekuoneka mũingĩ-inĩ agĩtabania mĩcemanio ya kambĩini, ĩndĩ mũciĩ wa Munyoro gũkũhana gĩthũa amũnyiti mbaru magĩitĩka kuota mũgagaca kwarĩra ndama cia kĩũteti. After this weekend when I go to Western, you will not see me again in political mobilization. We are moving now into the phase of strategy to identify one single presidential candidate, and then after that is done, we start the work of political mobilization. Atĩtĩrithĩtie arĩoneka mũingĩ-inĩ o rĩrĩa atongoria gĩkundi-inĩ kĩa mũng'ethanĩro marĩiguanĩra nũ ũkarirũkia bendera ya kũng'ethanĩra na William Ruto irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete. I have no other responsibility from today. It is to make sure that we have one single presidential candidate against President William Ruto. Once that is achieved, I will then get back to the ground and start political mobilization. Mũtongoria ũyũ wa DCP oigĩte gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri ake othe handũ Kenya ya rũma itanya rĩ gũtigĩrĩra Ruto ndanathana itĩna rĩa kerĩ. I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathi Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home. And I also want to confirm to him and his supporters, much as they despise me, I made him president with my supporters. I and my supporters can make another Kenyan president. That they must know. And they must stop having entitlement. Rigathi akindĩrĩte atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ hĩndĩ marĩahũkana na megũthiĩ na mbere na gũcira makĩnyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ao. And I will do whatever it takes with my colleagues to make sure there is no division within the opposition, to make sure that everybody moves along, to persuade all my supporters to move along with me, that in case it is not me, I'll persuade all my supporters. I'll persuade all my supporters, including President Uhuru Kenyatta, who is my supporter, that all of us from our support base will put our vote in one basket in favor of the agreed presidential candidate. Atarĩirie wa Munyoro arĩ icirĩro rĩa maũndũ ma kĩbũrũri itua rĩrĩa rĩkarekererio kuma kuo nĩrĩo rĩkaheana mwerekera kũrĩ arũmĩrĩri ake arĩa anĩrĩire matinyihĩire mirioni 10. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina ndu riboti iyo yaku. Reke twambe tukire hantu tugicokereria ni gukwira ati mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua ni arutite mahitia itua ria acirithania atatu a igoti nene aria marathikagiriria cira uria wahandirwo ni uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kiregana na kuhagurwo gwake. Icio tugucokereria nacio, reke twambe tuikirie mayorerera mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Direct from Bagna Pisa link. Below 1K. free, kibandaski chai na chapo so moja free, dawa kwa pharmacy so tatu free, kinyozi french feed punch free, ukivuka tao salo za askari 30k 20 bob, school fees 50k 20 bob, hardware 200k 20 bob, gari kwa ya 700k bado 20 bob, tuma direct bila story more, free up to 1k 20 bob, below a million tuma direct from bag na pesa link. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building third floor office number T7. Reke ngũbundithia kaũndũ kamwe gegũkũmakia ũmũthĩ. Kũnogora mwĩrĩ ũguo nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa matũmaga ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ũkinyanĩre. Angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgakuonia to tũkĩte gym nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Kathakame kau wona gakĩrutwo kanini gakoragwo gakuĩte information nyingĩ mũno ya mũndũ. Magego mainainaga mũno nĩ gũkorwo marwarĩte kĩni. Hormone ta icio cia male nĩ digestagwo nĩ maguta. Nĩ ũkwenda wambe ũcarie alternatives. Alternative nĩ kĩ? Kĩrĩa ũrarĩa ĩ iria. Na macio mothe tũkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ oro haha ũguo thĩinĩ wa station ya Inooro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua nĩ arutĩte mahĩtia itua rĩa acirithania atatũ a igoti nene arĩa marathikagĩrĩria cira wahandĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akĩregana na kũhagũrwo gwake. Karua augĩte gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩngĩtua kĩhoto na kĩa mũndũ na kiune na oho kiune na riuge kũhagũrwo gwa kana kĩhoto nĩ kiune na oho riuge atĩ kũhagũrwo gwa Gachagua gũtiarĩ mũgarũ wa watho. Simon Ngure nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratũtarĩria. Igongona rĩrĩ rĩbangĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Tigoni Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma David Ragui ũrĩa ũrarĩ mũrũmĩrĩri mũnene wa kĩama gĩa PLP, Karua nĩ amenereirie itua rĩu akiuga Rigathĩ ndanona kĩhoto. The moment the court acknowledged that the right to fair hearing was violated by the Senate, it ought to have found the impeachment null and void. Oho Karua nĩ orĩtie mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate gũteanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2026 2027 kuona ĩrongoreirie kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ o rĩrĩa Kenya magũmĩirwo nĩ moritũ ma ngarama ya ũtũũro. Wale wako bunge wasimame imara wakatae hiyo mjadala ona ĩngĩhetũkio nĩ andũ ake tukenda kuona marĩtwa ma andũ arĩa mareganĩte nayo. Nakuo mwena wa Ol Kalou mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ akĩarĩria ikundi cia atumia augĩte igoti nĩ rĩrekĩrire mũkonde mbunge ya bũrũri nĩ yarũmĩrĩire watho hĩndĩ ya ndereti ya kũhagũrwo kwa Gachagua na rĩu Rigathĩ ndarĩ na wĩki tiga gwĩtĩkĩra itua rĩu. Wĩkoragwo thĩ ona igũrũ wĩ mũrege no gũkorwo Ngai arauga ndũgũtuĩka mũtongoria no nĩ egũkũhe wĩra wa gũthora arĩa akũrũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa wĩkinyĩtie mwena wa Ol Kalou kũhũrĩra ndebe Mũcina Nyaga wa kĩama kĩa UDA orĩtie mũingĩ wa Ol Kalou gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru akiuga macagũra mũmbunge wa UDA nĩ akũhota kũmarehera tabarĩra ngũrani cia ũkũria. Ndĩrenda kũmũhoya atĩ kahinda gaka July mweri 16 mũkaumĩra mũthure Mũcina nĩ ũndũ nĩwe ũĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mheshimiwa ũrĩa watũtigire Kĩaraho nĩguo arĩkie wĩra ũcio kuma mwaka ũyũ nginya mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ wega mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ wona cia thaa 5, no hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro, hĩndĩ ya uge waku. Ĩno nĩ ya Inoro rũcinĩ na ũrerorera harĩa hothe. Karibu sana ngora atĩrĩrĩa gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, karibu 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 sana. Ngwĩraga tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ noho ũhoro waragio ũrĩa ũrĩ wa ma. Haha noho ũkoraga maũndũ ũtangĩigua kũrĩa kũngĩ, na nĩkĩo ũiguaga Kamau wa Kang'ethe agĩkwĩra ti ta gũkũ kumagwo. Gũkũ ndũkagerie kuma, huku usijaribu kutoka. Reke twarahũre andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria harĩa YouTube ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na mũndũ, na ngwambĩrĩria na mũndũ ũretwo rĩrĩ, ona gũtuĩka onake nĩ akĩndigithia karakenda gũkĩandĩka, karakenda gũkĩandĩka arĩ wika, arandĩka message makĩria ya 20 e ika, na aretwo Charles, aretwo ndore, aretwo Chaska 2003. Wandĩke ĩmwe nĩ njiganu nĩgetha arĩa angĩ mone kanya. Mũndũ ũcio ũgĩtwo Rebecca Njeri Mĩrĩkangi, mũndũ ũgĩtwo Eunice Kasabai, geithĩka mũno, wĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa Likoni. Aiya, Mombasa Likoni, salimika sana Maria Kasaba, Mary Kasabai, Eunice Kasabai. Haya, Damaris Njeri wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ Kamũcira, na kũu Maĩ Mahiũ wanyonera Bishop, Archbishop Haruni Ngaruiya, salimia yes sana, ũcio nĩ baba wa Ngaruiya Junior. Big Big Kahora geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mazeras Kilifi County. Na leo tuko na watu wengi sana wa pwani. Salimikeni watu wa pwani wote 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 wote. Mũndũ ũgwĩtwo Live Bad geithĩka, Live Bad geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Damaris Njeri ndakorwo ndakũgweta. Mũndũ ũgwĩtwo Rafael 9K8 ũranjĩra good morning Kamau na Njoroge, twĩ hamwe mũno kũndũ gwĩtagwo Seattle kana Seattle kũrĩa bũrũri-inĩ wa kũrĩa USA. Ndiamenya nĩ mũreharĩria nĩ ũndũ wa World Cup kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Njambi, good morning, nĩ ndakena mũno, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Monica Njambi, nĩ ndakena mũno nĩ ciugo njega icio. Mũndũ ũgwĩtwo Wahome Steve geithĩka mũno. He nĩ ma ndona kaũndũ kau ũragweta. Mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra etagwo Hana Karũga, nĩ ndona ũrĩa ũrauga, na Princess Kũi onaye geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Girigiri. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Eson nĩ kwamboga geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba onaye geithĩka mũno, na Wanyeki wa Ratiri o ũndũ ũmwe na Gĩthambo the Mango Farmer. Kamũreke reke ngũikĩrie igũrũ ũcoke warĩkia rĩ, ũhe second 30 he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra ndĩratũmirwo nĩ andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wambũi Njoka arĩ Utawala Gĩthũngũri nĩ atũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka. Na ũtindi wega Wambũi Njoka from Utawala Gĩthũngũri, kũu nĩ Nairobi. Oh, ti Gĩthũngũri gitũ? Aca. Utawala he kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gĩkandi arauga tũgeithĩke rũcinĩ na etereire kũigua ngathĩti ciroiga atĩa. Yũri Yũri wa Mĩtumba aranjĩra mũthenya wa ira matinda na ngavana wa Matangi kũrĩa Dioni Kware site. Rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo Kiambu na wa kũnyorokia barabara cia Kiambu nĩ ngavana Kimani wa Matangi. Thengiũ Yũri Yũri wa Mĩtumba nĩ ndũmĩrĩri yaku. Hosana wa Kutuza arauga nyũmba itũ nĩ twendane na twende rũrĩrĩ rwitũ ta mutha wa Bible. Tũkorwo twendaine na tũiguaine. No agethio mũno nĩ Madam Alice Ng'ang'a. Madam Alice Ndamuona Ng'ang'a. nĩ ageithĩka mũno kũrĩa Ruiru. Nĩ atũgeithia rũcinĩ na nĩ eka wega. Anthony Mũriũki wa Gathingia rĩ, e kwao Karatina, na arauga matirĩ na ũru, nĩ mokĩra mena thayũ mũingĩ wa Ngai. Ndakũcokeria sekondi icio kwendaga. Harĩa nyumĩte gwitũ gwĩtagwo Ngemwa. Ngemwa rĩ, nĩ hakoragwo na thĩna wa thitima. Harĩa wakinya, ũngiuga wakinya ũtanakinya mũnanda-inĩ. He thitima ĩkoragwo yumĩte Ting'ang'a, ĩkaringĩra kwa mũndũ wĩtagwo Mũniũ. Andũ hau Ngemwa nĩ mekũmenya. Harĩa Ngemwa rĩu wambatĩte na rũgongo wahĩtũka kwa mbarĩ ya Kĩrũkũ. Thitima ĩyo yumĩte kũrĩa mũrĩmo Ting'ang'a rĩ, he itingĩ igĩrĩ, he itingĩ ta ithatũ mbuthu. Na he ingĩ igĩrĩ igwĩte. Na nĩ ũgwati. Mami na cũcũ na andũ arĩa angĩ othe makoragwo itũũra rĩu maraikara na guoya. Rĩu thitima ĩ thĩ, waya ci Kũhang'ĩhang'ĩte. Oh, nĩ kũhang'ĩhang'ĩte. Okay. Icio itingĩ ikagwa. Na rĩu kũigua nĩ wakĩigua rĩu yanagĩria kayo. Kũu nĩ mũciĩ. Ĩyo ndeithia hau. Cokera atĩ gwĩtagwo atĩa? Nĩ Ngemwa, harĩa Ngemwa Ngemwa. mũnanda-inĩ. Ngĩuga Ngemwa mũnanda-inĩ. Ngemwa mũnanda-inĩ. Andũ a Kenya Power, Ngemwa mũnanda-inĩ, gwĩkinya thaa 5 cia rũcinĩ, wĩra ũcio ũkorwo ũrutĩtwo. Gwĩkinya thaa cigana? Thaa inya. Thaa 5 cia rũcinĩ. Wĩra ũcio ũkorwo- Itingĩgabutha. Ĩĩ. No na ingĩ ikagwa. Kũgĩtagwo kwa Mũniũ, ona mathiĩ hau, mathiĩ bara ĩyo rĩ, moria kwa Mũniũ rĩ, nĩ mekuonio, na no makore mũthuri wĩtagwo Mũroki wa Mũritũ. Mũroki wa Mũritũ rĩ, nĩekũmateithĩrĩria. Atawasaidia kuonesha. Gũkinya thaa 5 itingĩ icio mbuthu ikorwo cieheretio na igekĩrwo njerũ. Na ndari ũguo ndĩna hinya ta shareholder wa Kenya Power. Very good. Yes. Aya nĩ ũrĩ shares nginya kuo. Koguo ndĩna hinya ngiuga ũguo. Koguo marute wĩra ũcio. Thank you, Kamau. Ira rĩ, ira nĩ twacira haha ĩ, ĩ na ũgarũrũku ũrekwo, ĩ ĩ mwandĩki wa Oh, gĩthomo. aya, Ira nĩ nĩ tũraria ũhoro ũcio. Ira rĩ, Ndĩramakire ndawona ũkĩ break, nĩ ndĩra kũnio break news hwainĩ. Ĩ, ona tiga nĩ ũrĩa mohoro-inĩ serious rĩ, nĩ ndĩrendaga kuga na ici nĩ twaririe rũcinĩ. Ĩ, nditũrakĩria ũhoro wa Bitok, tũraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arokĩrĩrwo mũno, wĩra wake wa gĩthomo nĩ aremetwo. One atũraga siasa-inĩ. Very good. Na mĩario ĩrarĩtio nĩ gavana wa Uasin Gishu Jonathan B. Ĩ gwĩkinya hwainĩ ũhoro ũrarĩ mũkinyu kũrĩa. Nĩguo, nĩguo. Njamba ĩrathamio. Yes. Ĩ, rĩu ĩratwarirwo rĩrĩ kwa nyamũ na ũgendi. Aiya, aratwarirwo kwa nyamũ. Ĩ, na ũgendi, tourism. Okay. Ĩ, na wildlife, rĩu atũroragĩra maũndũ macio tũgũcokereria na ngathĩti. Good morning. Good morning. Nĩ wĩharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani? Ũkathika Institute of Business Studies, ũtuĩke njorua ya theatre na kothi ya perioperative theatre technology, ũtongorie ũthundũri-inĩ wa ũrigitani na ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya healthcare, na ũhonie na kothi ya health service support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa orthopedic trauma medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya community health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya social work na community development. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tibbs College, the highway to future success. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ yongereire ihinda rĩa waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rates ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩu eherera fine na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũhũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Na ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya star 812 star 790 ash, na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega, nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura magathĩti, thutha ũcio tũthiĩ starehe tũcemanie na mũmbunge Mheshimiwa Amos Mwango. Na nĩtũgũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo Professor Kibicho. Nĩguo. Professor Kibicho tũkwaria nake maũndũ megiĩ ũhoro wa budget ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtamanio thĩinĩ wa mbunge mũthenya wa rũciũ. Na nĩtũgũkĩaria maũndũ maingĩ. Na no githĩ nĩ Kũng'ũ Mwarimũ wa Roka. Nĩ Kũng'ũ ndagĩire Mwarimũ, na nĩ Kũng'ũ. mũthuri ingĩenda mũmenyane. Kũng'ũ Mwarimũ wa Roka. Wa Roka. Oĩkaine ũguo harĩa Mũtithi. Nĩ kũrĩa Mwea. Nĩguo, ndagĩthĩka mũno Mwarimũ Kũng'ũ. Wa Na Roka. ũtindie wega. Ona oĩkaine ũguo Kũng'ũ Mwarimũ wa wa Roka. Roka. Nĩ wega, thengiũ mũno. Yes. Ngeithi icio cia njamba ĩyo itũ. Rigathĩ wa Gachagua kũng'athia. Defiant nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo mũranjĩra ndigwĩka. Tondũ mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP nĩ arambirie arauga ciringi ici mirioni 50 araneirwo nĩ igoti nĩ ta kũmũruma. Ndiona ndigũcienda. Nĩ kũmwagĩra Na gĩtĩo. kũnyũrũria. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, tũthiĩ page 4. Nĩ ekuoya ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, nĩcio thikũ 45, athiĩ gwake mũciĩ kũrĩa wa Mũnyoro, agacire na andũ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na arauga atĩ nĩ aranĩirie na athuri na atumia, atongoria a kanitha, ataaramu, andũ arĩa mohĩgĩrĩra mawĩra-inĩ matiganĩte, ona andũ ethĩ kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ igoti inene. Na ũrĩa araugire nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ kwambĩrĩria wĩra wa gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ one term. Rigathi wa Gachagua nĩ araugire gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩgakorwo kĩ mother of all political battles. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ igoti rĩ, nĩ rĩrĩ mũturĩte. Tondũ Gachagua aranjĩra haha ngathĩti-inĩ, ti mbeca arathitangĩte arĩhwo. Aca. Na tũranĩtie kĩũria kĩu ira rũcinĩ. Ĩĩ. Ti ndarathitangĩte arĩhwo mbeca, arathitangĩte agũkinyĩra kĩhoto. Kĩhoto kĩrĩa rĩrĩ igoti rĩretĩkĩrire atĩ nĩ kĩagararirwo. Akũratuĩka atĩrĩrĩ, araigire atĩrĩrĩ, araigire nĩ aracemanĩtie ira iyo ũtukũ. Iyo ũtukũ. Na gũtirĩ toro, ndakomire. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, the former disclosed that he had held a late night meeting with a 60 member team. Ena andũ 60 athondekete. Kanjũ ĩna andũ akũrũ, athuri akũrũ, athuri maikangĩtie mĩaka tũngĩta elders. Clergy nĩ kanitha. Professionals nĩ andũ arĩa mathomeire mena athomi. Ĩgacoka ĩgakorwo na andũ na na andũ ethĩ, youth. Following the High Court ruling. The group, he said, resolved that he should begin nationwide mobilization aimed at unseating President Ruto. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ Ruto egũthiĩ tamu ĩmwe, na wĩra ũcio Gachagua nĩ aũĩ, wĩra ũcio wa gũcokanĩrĩria andũ rĩ, kĩheo kĩu ena kĩo, na rĩu ena ũhoti, ena njĩra, na ena network, na nĩ arehoka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũgacagũrwo kũng'ethanĩra na President William Ruto rĩ, agakorwo ewe Rigathi wa Gachagua. No kũngĩkinya handũ akorwo tiwe ũkaheo tigiti wa mũng'ethanĩro, mũndũ ũrĩa ũkaheo tigiti wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ akamũsupport we na arũmĩrĩri ake. Nĩ wega tũnũti ũguo. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, while signaling willingness to support any of his core principles in the united opposition, Mr. Gachagua insisted his presidential bid remains active, pending the outcome of the ongoing legal processes and political negotiations. Tondũ nĩ egũthiĩ na mbere, cira ũyũ nĩ wa mbere nĩ araugire nĩ ekũũtwara, nĩ ekũũcokia riko, nĩgetha akinyĩre kĩhoto. Ti mbeca arenda, kũmũhe mirioni 50 kwaria ma nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Arenda kĩhoto gĩake, na igoti nĩ rĩroigire, nĩkĩo ũrona ngathĩti ĩno ĩngĩkiuga mũgũrũko wa igoti, atĩ kĩhoto kĩa Rigathi wa Gachagua nĩ kĩagararirwo kũrĩa bunge ya Senate. Igoti rĩrakĩregire gũkanja kũhagũrwo gwake nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ, ndũngĩkiuga nĩ kĩhoto nĩ kĩagararwo. Angĩkorwo kĩhoto nĩ kĩagararwo, na nĩ ndĩrarikana Judge Maraga, Justice Maraga, ndathikĩrĩirie wega mũno tondũ ndakĩrĩ o mũndũ mũũgĩ, atĩ if the process is flawed, even the outcome should not be. Exactly. Yes. Ona moimĩrĩra mena gathĩna. Koguo rĩ, kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo kũrĩa bunge ya Senate. The outcome is as good as the process. Yes. Rigathi wa Gachagua nĩ egũcoka wa Munyoro. Ririkana ahagũrwo rĩ, nĩ ambĩte gũthikwo, ahagũrirwo mweri wa 10 mwaka wa 2024, na agĩthiĩ agĩikara wa Munyoro mĩeri 4 akĩaranĩria na andũ. Rĩu araugire ningĩ no egũthiĩ kuo, na Ngai andeithie ndahota kũguthũka wa Munyoro tũcirange. Nĩ egũcoka kuo thikũ 45 akĩaranĩria na andũ a iruka ciothe, andũ a mĩthemba yothe kuma ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri wa Kenya, makĩaria ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027, magĩbanga mikakati. Rigathi wa Gachagua akauga atĩrĩrĩ, ndathitangĩte agetha financial compensation, ndĩrenda gũcokera hau mũno. Ndarati mbeca arathiĩte gũcaria gwa thirikari. Tondũ korwo nĩ mbeca rĩ, nĩ ehetwo bilioni 2 nĩ President Ruto atanahagũrwo akĩrega. Ĩyo nĩ mĩario ya Gachagua Ĩĩ, nĩguo mwenyewe. araugire, ndethikĩrĩria mũno. Angĩkorwo aregire bilioni 2 rĩ, ahetwo nĩ Ruto rĩ, milioni 50 nĩ kĩ? Ona araiga atĩ ona anarega ingĩ 10. To icio tu. Ona 10. Ndaongerega bilioni 10 we milioni 50. Oca, kũratuĩka atĩrĩrĩ, President Ruto nake nacio kĩrĩa kiuga atĩrĩrĩ, Gachagua wendaga 10 ndendaga 2. Ta thikĩrĩria, reke tũthomere handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, if I was interested in money, I would have accepted an alleged 2 billion offer from President Ruto to resign instead of facing impeachment. Nĩguo ĩ? Haya, then gwacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ, President Ruto has also previously alleged that Mr. Gachagua demanded 10 billion, a claim he has denied. Haya, nĩ tume rĩu ndeto icio, no Rigathi wa Gachagua wona auma mũcemanio ũrathiĩ na gũkũ Western rĩ, egũcoka athiĩ wa Munyoro kuma kiumia kĩrĩa kĩngĩ, na egũikara kuo thikũ 45 agĩcira na andũ a Kenya. Tũthiĩ page 2 ya ngathĩti ya Daily Nation. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Aden Duale, araiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twanjĩtie gũtest andũ arĩa, atĩ nĩ twanjĩrĩirie gũtest andũ arĩa mangĩkorwo hina magĩkwĩrwo mena mũrimũ kana magĩcukĩrwo mena mũrimũ wa Ebola, mweri 19 mweri ũcio ũrathirire. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, atĩ timu ya mbere gũtestwo rĩ, yatestirwo May 20, nĩ kiumia kĩrĩa kĩrathirire. Na makĩrekererio o mweri 28, mataninĩte thikũ 21. Yes. Tondũ nĩgetha mũndũ amenyeke ndarĩ na Ebola agĩrĩire kũigwo handũ keheri-inĩ thikũ 21, tondũ mũrimũ ũyũ ũikaraga mwĩrĩ-inĩ, ĩtagwo incubation period. Andũ marĩtani nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩrauga. Incubation period, mũrimũ ũkoragwo ũgĩthegea na kũu thĩinĩ thikũ 21 ũtekuoneka wĩ naguo. Nĩguo. Rĩu rĩ, hena andũ 67 marĩkĩtie gũthimwo gũgĩkinya mũthenya wa Jumatatũ, na magĩtuĩka result icio cirarĩ negative, koguo acio matirĩ naguo. No aya marekererio rĩ, kana andũ acio rĩ, nĩ maninire thikũ 21 keheri-inĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, 22 Kenyans had been isolated, tested and returned negative results. This was only the 17th day, 4 days before the end of the incubation period. Ĩ mangĩrekererio macoke mũrimũ ũcio ũtuthũke? Ĩ kũngĩthiĩ atĩa na mũrimũ ũyũ rĩ, Akenya marwarĩire kũ? Nĩ tũrerwo ngwĩciria nĩ ĩrĩa twetaga rĩrĩ exposure. Ũrarĩ kũ? Marwarire kũ? They traveled to the DRC or Uganda. No nginya mararĩ DRC kana Uganda. Tiko magĩtuĩka exposed ma travel. Nĩ gũ travel na nĩ kũrĩ twĩna andũ aingĩ mũno mathiaga mabũrũri mau. We ati you get a headache and you vomit, so those ones, when they go to hospital, the hospital calls us and we test them. They are now 67. Ũngĩgwo kĩrĩo nĩ mũtwe na gũtahĩka, nĩ ndariri cia Ebola. We. Na Ebola nĩ mũrimũ mũru mũno, nĩ kĩmiri. Gĩa wanina thikũ 21 watuthũka rĩ, he nĩ kĩndũ kĩũru. Haya, tũthi karatathi namba 6. Na tũngĩona atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira rĩ, kũrĩa Nanyuki gwatinda mũrũrũngano wa no marerwo dozens. Dozens ti andũ aingĩ. Dozens, nĩ andũ anini. Dozens marekaga nĩ maandamano. gĩkundi. Dozens of Gĩkundi. protesters Na aya nĩ akũnyitwo wa arrested. Maandamano mararĩ na andũ aingĩ, aya nĩ arĩa maranyitirwo. Nĩ kũnyitwo maranyitirwo. Dozens of protesters were arrested. Ũmũthigari wĩkĩrĩte o ũguo wĩna mũcinga na ngũbia ya Marvin rĩ, acoka akehitha na mask rĩ. Agekĩra jaketi ndune rĩ. No wĩcirie ti mũthigari. Mũndũ ũrone ta mũitũ rĩu ona gaigai ũyũ ũngĩ wĩna matonyo ma borithi, ũyũ mwĩhumbĩre wake rĩ, ti wa borithi. Hai. Ta reke tuone mũndũ Ndona ũcio. Mũthuri ũcio wĩna kana mũndũ ũcio wĩna nguo ya red ya maruni. Kamaka nĩ mũthigari, nĩwona ena nginya mũcinga. Ena pistol. Nĩwe ũnyitĩte ũyũ akamũnyitĩra haha gĩthũri-inĩ. Rĩu ona ti kaba ũyũ ũngĩ ũroneka ena nguo cia borithi. Rĩu ũguo nĩguo kũrarĩ Laikipia mũthenya wa ira. Rũgama No nĩ karatathi. No nĩ tũkũregana, tũtikwenda mũrimũ ũcio ũke Kenya. Tũtikwenda, we don't. Mũrimũ ũcio ti mwega. Karatathi namba 6 rĩ, nĩko ngwendaga tũnyitithani na namba 4 rĩ, tondũ nĩ ndeto cia Mũrĩgathĩ wa Gachagua ciĩgiĩ itua rĩrĩ rĩa igoti. Aruna ake akĩũteti marauga atĩrĩrĩ, itua rĩu rĩtikũnyihanyihia ngumo na ũhoti wa Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ andũ a Mount Kenya. In fact, kũringana na mũmbunge wa Gatanga, wakiri Edward Mũrĩu, nĩ hĩndĩ ngumo ya Gachagua yambatĩte kwambata kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo. Ĩ kuma rĩrĩa ahagũrirwo, rĩtwa rĩake nĩ rĩathire igũrũ mũno, na Agĩkũyũ nĩ mamwendete mũno, na aingĩ ao me mwena ũcio. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩu. Mũrĩu. Mũrĩu nĩ mũmbunge wa Gatanga, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mwethi kĩhoto na nĩ mwendi ma, na nĩ monire mũhagũrĩre ũrĩa Rigathĩ ahagũrwo naguo ti mwega. Rĩu aingĩ makorwo mwena wake. He's politically stronger than ever before. Tiga ũguo, nake mũndũ ũgwĩtwo Malala ũrĩa nĩ deputy party leader wa kĩama kĩa DCP arauga atĩrĩrĩ, "It is not over until it is finally done." Na Rĩu andũ aingĩ nĩ arĩa marona atĩrĩrĩ, itua rĩrĩ rĩa igoti rĩ, rĩtina rĩhana o ta ũrĩa ningĩ Gachagua ekirwo hĩndĩ ya ndenda compare Hĩndĩ maũndũ ya maya merĩ. kũhagũrwo. Nona itua rĩrĩ rĩa igoti na ũrĩa Gachagua ekirwo nĩ Senate, o kĩhoto kĩu kĩagire kuoneka hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake rĩ, noguo ningĩ nginya itua-inĩ rĩake rĩa gũtuĩrwo rĩ, rĩronekire. Rĩu kũratuĩka egũtindĩkana na ũhoro ũyũ, tondũ tiarĩ nĩ ũgũgĩcokio kũrĩa Court of Appeal, na nĩ ũgũtindĩkwo nginya igoti itũgĩru rĩa Supreme. Rĩu kwĩna andũ mekũigua guoya mũno kũrĩa kwa mũng'ethanĩro, arĩa mareciragia atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ gũgũkindĩrwo nĩ ahagũrirwo nĩgetha makĩonekana no atuĩke wa kũmethera kura ĩ kingmaker. No ũmenye ti mũgirie kũrũgama gĩtĩ, koguo no arũgame. Kwĩna andũ amwe ona mũng'ethanĩro ũyũ Njoroge wa wona rĩ, kwĩna marauga narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo, nĩgetha hihi maendocwo. Kwĩna njiriri na ti ngaca kũrĩa kwa Nĩ ti ngaca mũng'ethanĩro. Wa njiriri. Hena gathĩna ningĩ kwa mũng'ethanĩro. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ maretereire, ndirakwĩra korwo nĩ gũthikagĩrĩria. Ĩ, nĩ ngũthikagĩrĩria biũ. Kwĩ marauga narĩ korwo. Rĩu ũguo tiguo kũrathi. Kũrathire. Rigathĩ wa Gachagua ena mamirioni ma andũ mamumĩte thutha, mũtikamũhũthie. Ena andũ aingĩ mũno. Na ta rĩu kũringana na andũ amwe mataranaga maũndũ ma gĩsiasa, ta rĩu mũndũ ũmwe kana andũ arĩa maragia maũndũ ma ũteti, hena mũndũ ũretwo Mũnyuoki Mũlila. Ĩĩ, araiga atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ rĩu gũkũ Mount Kenya rĩ, kũhota gwĩkora ningĩ tũgĩcaria mũndũ ũngĩ wa kũrũgamĩrĩra Mount Kenya negotiation table, tondũ tĩrĩ Kamau, nĩ tuge pessimism nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ rĩu na mwĩhoko na itua rĩa igoti rĩa wakindĩra atĩ Gachagua rĩ nde kũheo chance ya gũkarũgama i. Angĩkorwo nĩguo rĩ, nĩwona rĩu Gachagua ndangĩkorwo na level playing ground angĩkorwo athiĩ kũnegotiate na andũ o mangĩrũgama naye ndangĩrũgama. Haya. Nanyita Tukerwo haha atiriri, akorwo ningĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta nake rĩ, he could regain some political influence, but it could be limited. Why? He argued that Mr. Kenyatta faces challenges reconnecting with the grassroots because of shifting political alliances over the years. Aya, nona miaka he miaka Uhuru angĩhotire gũka ground na arie na andũ ground, rĩu no rĩu ndangĩhota. Hena guoya ũmwe ũronekana gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Rigathĩ wa Gachagua angĩkaga kũrũgama, na nĩ guoya ũrakindĩrwo nĩ mũmbunge wa Naivasha John Kĩhara. Arauga atĩa? Political reke thome na gĩthũngũ nĩgetha tũnyite na ihenya. According to Naivasha MP John Kihara, one of the greatest risks arising from the verdict is political apathy among Mount Kenya voters. Hagĩgakorwo atĩ akorwo na mũgĩkũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, kana ũrarũgama gĩtĩ-inĩ rĩ, Agĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya no marigwo tũraimĩra gwĩka atĩa, tũraimĩra gũthurana nĩkĩ? The worst thing kĩndũ kĩrĩa kĩũru biũ we can do is adopt a looser mentality and abandon the one-term momentum. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhĩtĩria mũkenya kana kĩrĩa kĩngĩtũma hihi rĩngĩ akenya agĩkũyũ maimĩre rĩ, nĩkĩo kĩu nĩ momentum ĩyo yake ya one term. No John Kihara mheshimiwa mũmbunge wa Naivasha nĩ arauga atĩrĩrĩ, to nginya Rigathĩ wa Gachagua akorwo ena gĩtĩ gĩa gũthurwo nĩgetha akorwo ena hinya mũingĩ kana uge ũkũiguĩka wa kĩũteti gũkũ kĩrĩma-inĩ, to nginya atĩ akorwo e mũthure. Mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje onake noguo aroiga. Araiga atĩrĩ, twahota gwĩkora tũgĩcaria rĩrĩ gacĩra kangĩ independent. Yes. Ĩ, gakuonania na gũcaria hinya witũ. Rĩu rĩ, challenge ĩrĩa ĩho nĩ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua angĩhana ta Raila, nĩguo ndĩrona haha ngĩrwo. Raila Njoroge rĩ, ndakoragwo na gĩtĩ athurĩtwo, no nĩ aiguĩtwo kwao. Mũthuri ũgwĩtwo Wachira wa Kĩago na nĩwe ũkoragwo e chairman wa kĩndũ gĩtagwo Kikuyu Council of Elders araiga atĩrĩrĩ, Mr. Gachagua remains our son and our leader. Rigathĩ wa Gachagua nĩ mwana witũ na nĩ mũtongoria witũ. The ruling does not remove him from our hearts. Itua rĩu rĩa igoti rĩtiraruta Rigathĩ wa Gachagua kuma ngoro-inĩ citũ. It is merely a political setback. No ikinya rĩa No kanyamũ kĩũteti, kanini, eh? no gũtihio hanini kĩũteti, no ngoro-inĩ cia andũ mũtingĩruta Rigathĩ wa Gachagua. As a council, ithuĩ tũrĩ ta kanjũ ya athuri Agĩkũyũ, we stand firmly with him. Twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua tũmũnyitĩrĩire mũno, tũtingĩmũrekia. As he pursues justice in the court of appeal, agĩtindĩka cira kũrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko, and if necessary the Supreme Court, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ agathiĩ nginya igoti rĩa Supreme, he remains a critical pillar in our journey towards 2027. Rigathĩ wa Gachagua nĩ gĩtugĩ gĩa bata rũgendo-inĩ rwitũ rwa mwaka wa 2027. The last word is that his voice matters. His voice matters. Mũgambo wake nĩ wa bata mũno. Impeached or otherwise. E mũhagũre kana atarĩ mũhagũre. Yeah. Rigathĩ nĩ arathikĩrĩrio nĩ andũ. Hai, Koguo arĩa mwamũhagũrire, Go back to the drawing board. Mwĩcirie rĩngĩ ũrĩa mwekire. Arĩa mwahagũrire Gachagua, mwĩcirie rĩngĩ ũrĩa? Kana that was the right decision. Na inyuĩ mũratuire itua atĩ nĩ ahĩtĩirio no ndegũcokio wĩra-inĩ wake, mwĩcirie ũrĩa mũrekire. No igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, hatirĩ na ũtiganu wa rĩrĩ wa itua rĩa Senate na itua rĩa igoti. Tondũ mothe nĩ haroneka kĩhoto. Angĩkorwo nginya mũndũ ũtathomeire watho nĩ arona haha hatinathiĩ wega rĩ. Tũthiĩ page 7. Na mũtige gũtinda mũkĩraga Gachagua milioni 50, ticio arendaga. Ticio arethaga. Ndĩrathiĩte gũcaria mbia. Haya, page 7 nĩ Kamau rĩ. Yes. Counties mwaka ũkĩte wa kĩgĩna rĩ, nĩ maraiguanire, mekũheo 428 billion. Thirikari cia county. Nĩ maraiguanĩire, nĩ maraiguanĩire. Mbeca ici rĩ, cigayanagwo ũndũ ũmwe? Aca, nĩ kũrĩ njĩra iria igayanagwo. Ta njoera ithabu hau, wĩna calculator ga thikũ ici. Ta Four ngaĩra twenty, 428 billion ũngaĩra na county 47. Korwo igayanagwo kũigana, Tondũ niĩ ndikĩneagwo ko kĩndũ. cikoragwo ciganaine. Korwo cigayagwo ciganaine, korwo Tuone o andũ mangĩheo kĩ. 428 Four billion. twenty-eight billion ũgae na county 47 ya 48 ndĩkoragwo hau ndinĩ kĩndũ neagwo niĩ. Divide by 47. Tuone ko cigagwo ũndũ O ũmwe mũndũ rĩ. angĩheagwo 9.1. O county ĩngĩ nĩyo 9.1 Billion. billion. No nĩ ũgũkora ta rĩu he county ĩgũitĩrĩrwo. Taru county ya Turkana ndĩ njugaga nĩ cionaga ta, nĩ ta cionaga mbeca nyingĩ gũkĩra county iria ingĩ. By the way, nĩ ngũcaria ũhoro ũcio wa kĩrĩa nĩgetha ngwĩre ũrĩa gũthiaga. Tũmenye rĩrĩ, nĩ cioka igayagwo atĩa? Ya. Nĩkĩ kĩroragwo nĩgetha tuge Murang'a heo ici, Kiambu heo ici, Nyĩrĩ heo ici, Nyandarua ici, Naikuru ici, Kirinyaga ici, Embu ici, Murang'a ici, Nairobi ici? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Commission on Allocation, on Revenue Allocation, na kwanja yatangataga makũheana 459 billion, no no cioka 428 na Nĩ watho ũroiga atĩrĩrĩ, thirikari nene no nginya ĩneane at least 15% ya mbeca ciothe iria ĩrongania, no nginya cineo counties at least 15%. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Njoroge, nĩ cioka ĩno mbũri, no gũkua kũgũrũ? Andũ niĩ ndendaga No gũkuoya mbaru na nĩkĩ? No menya nĩ ndaregaga na ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, equal distribution, yagĩrĩirwo gũkorwo equitable, equitable na ngũkũhe mũhiano na rĩrĩ, Kamau, andũ maheo mbeca kũringana na mabataro mao, handũ ha as opposed kũigananio inyuothe. Ĩkũngĩkorwo gwitũ nĩ barabara gũtarĩ, no tũtirĩ aingĩ. Rĩu hau nĩ hakoragwo he haritũ, tondũ rĩrĩ, gwaka barabara ya kilomita 500 kũndũ kwĩna sparsely Ĩtarĩ kũrĩa ĩthiĩte, rĩ. Kũndũ sparsely populated, na gwaka barabara ya kilomita 200 kũndũ densely populated, ĩno nĩ ĩra make sense. Tarĩu tũkĩaria marĩ nĩ tũrabatara barabara icio nene icio, trunk road icio, ici cikĩragwo cia kuma gũkũ ikanyithania bũrũri. No Kamau, no nginya tũrore atĩrĩrĩ, kũringana na ũingĩ wanyu rĩ, mũngĩoneka mwĩ sparsely populated, to mũgĩthondekerwo gataũni mũgakoragwo mũra access your facilities Ta handũ rĩu hamwe. rĩ, ta rĩu Kiambu rĩ, tondũ nĩ nyendaga kwaria ciakuo tondũ nĩ kũndũ ndĩkĩũĩ rĩ, Kiambu ndĩreragwo kwĩna makĩria ma andũ rĩu 2 mirioni. Ĩtiguo? Haya, no ũnengere Kiambu mbeca ũndũ ũmwe na kaunti ĩna andũ 500,000? Ona tiga ũguo, no nona tarĩu ũngiuga atĩ ũhe mũndũ, tarĩu ũrĩa gwatuĩkaga nginya 1 shilling 1 vote, which is also a good thing, eh? No rĩrĩ, Kamau, tarĩu ũngĩnengera mũndũ ciringi 1, 1 shilling Turkana, na ũnengere mũndũ ciringi 1 Nairobi, na ũnengere mũndũ ciringi 1 Lamu, the same same amount, na tũmĩte ngiri, ngiri ĩ Lamu na ngiri ĩ Kiambu na ngiri ĩ Nairobi rĩ, na ngiri ĩ Thika rĩ, na ngiri ĩ Turkana na kana gũkũ Kuria kana na kũrĩa Isebania rĩ, nĩ ciganaine? Itiganaine. Ũyũ wa wĩ Nairobi waneo ngiri rĩ is an insult. Haya, hau kĩanda ikũrũka, president kũratuĩkire ndaragĩikara gũkũ, aragĩtinda akĩũrũra ĩ, nĩguo kũratuĩka ĩ, no rĩu e bũrũri wa rĩrĩ wa Norway. Aya, president atuĩkire wa kũrũra? Nĩguo andũ ndĩronire gũkĩrwo mitandao-inĩ. Aya, Kũratuĩkire- rĩu thaa ici rĩ, anga arakinya athiĩte ĩ. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka president na ndamuona haha mena kũrĩa gũkoragwo na Royal Highness etagwo Crown Prince Haakon. No arue, no reke tũcire wa mũruta wa Nĩguo mwega. ndĩrenda tuge nĩkĩ arathiĩte gũcaria. President arathiĩte gũtwethera thoko, na nĩ aronire thoko ya indo tũrĩtwaraga duty free, kahũa gaitũ, macani na mahũa. Kandĩrakĩmenyaga atĩrĩ, Kamau, Kenya is the world largest exporter of black tea. Akĩrĩ ithuĩ macani marĩa tiga marĩa ma orthodox kana One. purple. And a leading exporter of cut flowers. Nona mahũa maya makoragio Naivasha, na ndĩronire ona na haha Gatanga nĩ hakũragio mahũa. Ĩ, mahũa nĩ mahũa marĩ mbia. Mahũa marĩ mbia nginya na kũrĩa nona Laikipia na Naivasha. Ah, nona Rumuruti, Rumuruti ũngĩtonya na hau thĩiniĩ rĩ, handũ ndonetio nĩ Charles wa ng'ondu rĩ, kwa mahũa thĩiniĩ Kwa biũ. mahũa. Haya, Ona Kagatanga. Gĩtengera. Ona Gĩtengera. Ona Gĩtengera kwĩ kacio mahũa mũno. Haya, na Naivasha. Gatanga na Naivasha. Ĩ, kumbe Rĩu, mahũa mau me mbia ĩ. Kumbe 40% ya mahũa marĩa mothe mathiaga gĩtarũ kĩa rũraya, Europe, maimaga Kenya. Kĩndũ kĩngĩ tũrendia mũno rĩ nĩ makorobia, na nĩ tũrarĩrwo mũno makorobia kũrĩa rũraya. Rĩu president hena ũndũ arekire na nĩ kaũndũ gekũrehe mbeca ma. Rĩu rĩmwe nĩ tũkaroraga kĩrĩa. Ĩ, ithuĩ tũrera andũ ma we are not saying tũtirĩ na mwena twĩ naguo. We Hena, araigire atĩa? hena mũndũ ũroka kũigĩrĩra gũkũ 15.3 billion ekũigĩrĩra gũkũ Kenya, na nĩ arerwo nĩ president oke anyitane na Kenya Ports Authority ũhoro wĩgiĩ maũndũ digital na ũhoro wĩgiĩ gwa kũheheria indo ci thabarĩ-inĩ. Na tiga ũguo, Nĩgetha itigathũke. tũgũcoka tũigĩre andũ a nginya rĩrĩ, nona mabũrũri maya ma Djibouti, Somalia, Kenya na Tanzania, to matirĩ na ũgĩ ũyũ wothe rĩ, twathondeka iganda icio rĩ, marĩkaga makaheheria gwitũ, One. cigacoka igathiĩ. Tucoke nĩ tũranyitithania kuma Djibouti, na nĩ Djibouti nĩ kũrĩ port, nginya Tanzania, rũtere rũu ruothe, kĩanda kĩu gĩothe he ũrĩa gĩũka kĩnyitithanĩtio na maũndũ macio ma digital. Egũkũ bũrũri-inĩ wa Norway, president nĩ egũcemania na rĩrĩ na prime minister wa bũrũri ũcio, Jonas Gahr. Na macoke macemanie, macoke mathiĩ gĩkogomano kĩa rĩrĩ gĩa Kenya Norway Business Forum. Nĩ Kumbe kũrĩ kĩega. Akenya maikaraga Norway. Ĩĩ. Haya, president arerire aigithia kũrĩa rũraya atĩrĩrĩ, na arathiĩ mabũrũri maingĩ, tondũ nginya Belgium arĩ o kuo, Finland na Norway. Araugire atĩrĩrĩ, kaũndũ kega ndona karendia bũrũri witũ, if Africa is the opportunity, Angĩkorwo Kenya kwĩna mweke, Africa, Africa kwĩna mweke, Kenya is the gateway. Mũkũgerera Kenya. Ah, Gĩthũrai ya Africa rĩ, nĩ kana Keno, Keno ya Africa rĩ. Arerire athũngũ atĩrĩrĩ, Ah, nĩ kega. Mũrauga Africa kwĩna opportunity cia kũigithia, Africa kwĩna mĩeke mĩingĩ, thome wa Africa rĩ nĩ Kenya. Nĩ Kenya. Yes. Wenda kũingĩra Africa, gerera Na Kenya. gĩthaku rĩ nĩ Nairobi. Yes. Hena thome na hena gĩthaku. One. Nĩ Koguo mwenda Nairobi. gũkinya, mwenda gũkinya Africa rĩ, Mũgerere mũkamake. Kenya. Thome rĩ, mũke mũrie Kenya, mũcoke mũrie gĩthaku rĩ, muonio Nairobi. Nĩ ta ũrĩa ũngĩenda kwaria na andũ a kĩrĩma rĩ, ũgerere kũrĩ Eh, warakimenya. Eh, kau ona ona tarĩu magĩcokia othe. Ona no ngĩthiĩ no gũkĩtacoke. Ũngĩenda kwarĩria andũ a kĩrĩma rĩ, ũgerere kũrĩ Ng'ania. Tũtikũgweta no na andũ a Kenya ũngĩmoria, One. no. Ũngĩenda gũtatĩrwo wega nĩ ngogoyo rĩ, ũthikĩrĩrie Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe. Haya, ũngĩthiĩ page 8 Kamau rĩ, Nĩho ndĩ. mĩtambo ya SHA rĩ, Yes. okay, kũmwe nĩ ĩcoketio no kũingĩ rĩ ndĩrakinyĩrĩka, nĩ ĩrarĩ mĩgũu, no Ũhoro nĩ ũrĩa mĩtambo wĩ wa ma- ĩgũaga. Ĩĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ gwa thikũ inya thiru, Njoroge, mĩtambo ya SHA ĩkoretwo ĩ ruo kũrĩ arwaru. Na ruo, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na ruo rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ e mũrwaru rĩ, ndagĩrĩire kwĩrwo atĩ mĩtambo nĩ mĩthũku, tondũ mũrimũ ndũngĩhota gweterera, mĩrimũ ĩmwe ndĩngĩhota gweterera Ndetagĩrĩra, atĩrĩrĩ, nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩthondeka mĩtambo. Arabu rĩ, ndũriuma thibitarĩ nginya mũrĩhe. Rĩu mũndũ mũhaka auga atĩrĩrĩ, "I cannot pay cash because SHA will not pay me back." Ndekũrĩha cash tondũ rĩrĩ, Ĩni, ndarĩha SHA SHA ndĩkanjokeria, ĩni. Yet this SHA cannot clear me because the system is not working. Nĩ mahĩtia make makĩrĩha. So I just sit here and wait. Nĩ mũrwaru. Ĩtugo ndĩge mahĩtia make meha. Ũgathiĩ thibitarĩ ũgakĩrigitwo, nĩ wahona, mwathiru nĩ kũrĩha rĩ, mĩtambo nĩ ĩgũire. Angĩkorwo mĩtambo ĩgwĩte, ndwambe ũrekererie mũndũ ainũke, mwaragĩrĩrie ũhoro wa mĩtambo, tondũ mahĩtia ti make. Ta rĩu hena mũndũ ũrarĩ kwĩkwo MRI. MRI nĩ kĩ? Nĩ kũhũrwo mbica. Aya, arerwo, aretio kandi, arerwo rĩu werĩ ndũngĩamba kũhũrwo mbica tondũ rĩrĩ, the system could not process the request. Nĩkĩ kĩgiaga nyamũ Mĩtambo ĩno? ĩno, mĩtambo ĩno nayo rĩmwe rĩ, mĩtambo ĩno Kamau rĩ, nĩ ya I think we also need Tũti-investite wega na mĩtambo kana twagĩrĩirwo nĩkĩ? gũkorwo twĩ hybrid nĩgetha rĩrĩ Kamau, tondũ mĩtambo no ĩgwe na internet no ĩgwe, especially mm. rĩrĩa rĩngĩ itakuhĩrĩirie Nairobi, Mĩtambo ĩyo ĩngĩgwa rĩ, nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na gacĩra kangĩ onako nĩ ka kũhũthĩra thimũ, SSD ĩtarahũthĩra internet. Yeah, njĩra ĩngĩ ya naihenya ya gwĩka Ĩni, atĩa? tondũ mũndũ agĩrĩirwo kwĩrwo atĩ ikare hau atĩ tondũ Nĩ ĩgũire. Yeah, it is. Mũnene wa SHA etagwo Mercy Mwangangi. Na nĩ wanjĩrire nĩ ũrĩmwĩta haha. Ĩĩ, nĩ twarangagia ũguo ũguo, nĩ harĩa akoretwo busy, nĩ warĩũka. Mercy Mwangangi aranjĩra haha ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ, ĩĩ, hararĩ na gathĩna, no gathĩna kau rĩu nĩ kararorirwo, koguo rĩu nĩ kwega. No igua thikũ icio 4 rĩ, nona andũ nĩ magĩa ruo. But Kenya has invested heavily in the idea that digital infrastructure can deliver universal health coverage. Nĩguo digital, no na mĩtambo ĩyo ti itũ, nĩyo ĩgwe. That investment is not without merit. But a digital system that covers millions of people and has no credible contingency plan for downtime is not a safety net. Ĩ, tiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtingiuga atĩ tondũ nĩ tũthũkĩrĩte digital njega kana digital platform njega kana tũmĩte mũtaratara ũcio wa digital rĩ, ũngĩthiĩ ũgwe tũngĩka atĩa? Andũ no mage gũthondekwo, andũ no mage kũheo ndawa. Tene. Tondũ no igua ti motungata ma thibitarĩ hatarĩ harĩa hena thĩna rĩ, nĩ atĩ SHA, tondũ mũtambo nĩ wagwa rĩ, Ĩgakũiga hau, ndũkũhũrwo mbica, ndũgũrigitwo, yani ndũgũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ tondũ mĩtambo nĩ ĩgũire. Haya, tũthiĩ page 10 Kamau. Page 10 Kamau, nĩ kũrĩa macukuru-inĩ maitũ. Na nĩ tũrambire tũrona PS wa gĩthomo nĩ arambire kweherio, areherio hwaĩ. Ũcio nĩ areherirwo, aratwarwo rĩrĩ kwa Kwa nyamũ na ũgendi. Na nyamũ. Nona rĩu kũrĩa Masai Mara kũrĩa. Tondũ andũ arĩa maramurumagia, andũ arĩa maramurumagia maraigaga atindaga akĩũrũra, atindaga mĩcemanio-inĩ ya ũteti handũ ha arore mathĩna marĩa marĩ macukuru-inĩ maitũ. Rĩu nĩ aguthũke rĩu kwa nyamũ, atũrorere mahiũ macio na ũhoro wa ũgendi. Haya, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩmwe gĩa kĩrĩa na niĩ Kamau ũrĩ ngora njikarĩte thĩ, ĩĩ, ũrĩ ngora njikũrũkire thĩ. Ndiranyita. Nĩngũgũtarĩria. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Oh. Ndanyita. Nĩkũrarigwo nĩkĩ. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kwĩna wagi wa irio, ciana iraheo tũirio citangĩhũna, Imagine. little food. Magacoka magakora atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩ rĩ, kũrĩa itĩ rĩ, nĩ ciana nĩ nyingĩ mũno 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 ũũ atĩ nginya kĩrathi ũgakora nĩ gĩkunderire, ciana nĩ nyingĩ mũno, mũhatĩkano kũrĩa ciana ikomaga gwĩtagwo dormitory, nĩ overstretched, ya nĩ kũrakomwo nĩ ciana nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru, kwĩna thĩna mathukuru-inĩ tondũ ciana nĩ ciaingĩhire mũno, rĩu ona ũhoro wa ũtheru gũtirĩ, na nĩ gũkora ona ciana ikĩrorania mĩrimũ ya kũgwatania tondũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Na njĩra nguhĩ nĩ twaingĩhirie ciana thukuru gũkĩra ũhoti ũrĩa twarĩ naguo wa thukuru ici. Nĩ tũrerwo ta rĩu haha ciana ciarĩ rera-inĩ ya irio mathaa maingĩ, na mwana ũmenya arĩte raini ya irio arona ta ithirire, koguo makanjia gũtindĩkana, gũthiĩ kĩoro nĩ raini, kũnyua maĩ nĩ raini, na arimũ no marakaya makauga atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ nyingĩ gũkĩra space ĩrĩa ĩho. Ĩni na kaũndũ gaka nĩ karamagia, nĩ karamathĩnia mũno by the way. Ĩni gakarehe rĩrĩ, gagatũma ciana ing'athie, igie na rũng'athio. Nĩ wega ndona rĩu no waikarĩra kĩrĩma wega. Yeah, tensions. Nĩ karanja wa meki wa thondeka. Nĩ akaga nĩ ahiũka na ihenya. Wagagu wĩ mathukuru-inĩ, ũgakora ciana itiganĩire, ona mwarimũ ndaiganĩire. He, nĩ ndamaka. Mwana ndarĩ na gĩkeno, ona mwarimũ ndarĩ na gĩkeno. Niĩ nĩ ndamaka Kamau. Wamakio nĩ kĩ wagĩthĩnjĩra? Gĩkĩ nĩ kĩamakia. Gĩkĩ mwĩrĩ ũtathikĩrĩria nĩ, ũngĩona kĩndũ kĩramakia rĩ. Nĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene. There are students giving teachers loans. Kwĩna ciana ciĩna mbia nginya gũkĩra arimũ. Haiya, kwĩna ciana ikombagĩra arimũ mbia. Imagine. Nĩ atĩa ĩ? Tondũ kwĩna ciana ndongu. Ĩni ciana ndongu. Oh, we have rich versus poor in schools. Yes. Some teachers favor children from wealthy families. Ĩni tondũ mwana ũcio nginya nĩ ũkombera mũciari mwarimũ mbia. While orphans are treated like children of a lesser God. Na no menya thukuru mwagĩrĩire ciana ciothe kũiganania. Waingĩra gate-inĩ, in fact korwo nĩ kũrĩ mbathi cingĩhota gũkua ciana itikarehwo na ngari kana cigĩrwo na ngari. Especially public schools. Ĩgakorwo nĩgetha mũigananio. No nĩ tũrerwo haha atĩrĩrĩ, maũndũ maya mũrona ti mageni mũno. Amuona aciari a ciana ici rĩ no magomaga. Tiende kwanjia kũgomwo. Kũgomwo nĩguo twendete kũgomete. Ta rĩu andũ aingĩ arĩa mena ciana ici ciĩ high school rĩ, nĩ a kĩndũ mĩaka 40 to 55. Ĩtiguo? Tuge ũrĩa mũkũrũ mũno haha nĩ wa 55. Mũndũ wa 55 aciarirwo rĩ? 1975. 1972. 71, 71. 1970, haya, nĩ ta my sister. Nĩ 71. Haya, rĩu rĩ, aya aingĩ ao rĩu nĩo mena ciana ici ciĩ high, ĩtiguo? Kuma 40 nginya 55 nĩ magomaga me thukuru. O enyewe. Aciari acio. Na nĩ waigua mwarimũ nake nĩ ekwenderera kana gatongu. Kana ka baba mũtongu kana nyina mũtongu rĩ, nĩ karendwo cukuru tondũ nĩ gekũne mwarimũ kanyamũ. Kana gagathiĩ gakahaka mwarimũ. Ĩĩ, nĩ kana gatongu. Mwarimũ, kiugo kana gatongu ndaririkana twakĩhũthagĩra. Kana gatongu karakombera mwarimũ mbia rĩ, mwarimũ ũcio no agakĩni. No agakania ũndũ. Ndangagĩkania na nĩ egũkenderera mũno, ona gwathiĩ harĩa hara-inĩ rĩ, kana gatongu nĩ gekũhĩtũka tũtũ tũngĩ. Kana gatongu ona nĩ gekwaga gwĩka homework na gatiũrio. Kana gatongu atingĩheo njutĩ ya gũthambia cioro, kana njutĩ ya gũthambia irathi. Kana gatongu nĩ kananu, nĩ gekũng'athia na gatingĩũrio nĩ mũndũ. Gakĩrĩ na tũbeca kana ya mwarimũ gakombagĩra mwarimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrerwo, he kĩndũ kĩngĩ. Yes, please. Now the children, the learners are waking up so early. Nĩgetha ahote gũthiĩ bafu. Aca, tondũ arega gũkĩra tene gũkora bafu kũihũrĩte. Ndethamba, ndĩraigua. Another said that some learners now wake up before dawn. Ta imagine mwana yũkĩra thaa 9 nĩgetha ethambe. Mwana ũngĩ arorire arauga atĩ marĩa tũirio tũni. Na irio nĩ njũru ĩ. Mwana ũcio arauga atĩ marĩa tũirio tũni mũno ndahũnaga. Ũcoke ũmũkũme na nĩ mũhũtu. Ona hena kĩndũ kĩngĩ. Mũkũiguana atĩa? Hena maũndũ mangĩ ndona. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo weak communication. Ũgakora arimũ na ciana rĩ, na arutwo rĩ, tũtĩte ciana tondũ mũndũ wĩ thukuru primary, secondary, high school no mwana. Mwana na arutwo na arutani rĩ, matiraranĩria wega. Na hena kĩndũ gĩkĩretwo rĩrĩ social media influence. Kamau, social media nĩ njũru. Nĩ yathũkirie maũndũ. Nĩ njega na nĩ njũru, no no ihote nĩ ĩrahota kũ influence. Kĩndũ kĩngĩ, generational gaps. Ũgakora atĩrĩrĩ, muonere wa mwarimũ wa maũndũ rĩ, na wa mwana rĩ, ta rĩu mwarimũ wĩna mĩaka 45 rĩ, na mwana wĩna mĩaka 16 rĩ, matirĩ hamwe. Mĩonere nĩ tofauti mũno ya maũndũ. Tondũ ĩno ĩratuĩka rĩu ĩgatiga gũkorwo ĩ mũciari na mwana, ĩgatiga gũtuĩka mwarimũ na mũrutwo, ĩgatuĩka mũciari na mwana, kana mwana na cũwe, kana mwana na guka. Ĩndĩ kana ka mĩaka 16 rĩ, hena likelihood mwarimu wa mĩaka 50 akorwo nĩ gukawe. Ĩtiguo? Ĩni. Ĩĩ, nĩ hũthũ. Ĩni. Arabu rĩu tũkerwo haha atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwĩgerekanio, ciana gũkobania, nĩ maraiguire ang'ania nĩ marainũkire. Nĩ cukuru, by the way, cukuru nĩ gũkoragwo TV, nĩ monaga news, eh? Ĩĩ mũno. Rĩu agĩkorwo story cianyu ithatũ cia mbere cikwarĩtie ũhoro wa mũgomo wa utumishi. Oh, ĩĩ, mageka atĩ mona rĩ, nao makanjia kaũndũ. Makona ona ithuĩ gũkũ anga nĩ tũikarĩirwo mũno. Ĩĩ. Njũrie kĩũria. Ũria. Ciana no ciũragio atĩrĩrĩ, cigetwo ikorio nũ ũkwenda kũinũka, ũrĩa ũkwenda kũinũka rĩ, inũka, nũ ũkwenda gũtigwo cukuru agĩthoma, coka thiĩ kĩrathi. Ngwĩre ngwĩre tondũ ndigũciria nĩ ciana ciothe irenda gũkorwo mũciĩ. Let me tell you, ũngĩhĩtia wĩke ũguo, mwana ũrĩa gũtigwo thukuru ekwĩrwo nĩ amendia. Rĩu he kĩndũ gĩtagwo hard mentality. Ndegũkĩgitĩrwo. Ndũgĩthikĩrĩria hard mentality rĩ, mwĩrorere nĩ ndakĩrĩ high school, ithuĩ tiathire high school boarding. Ũngĩhĩtia wĩke ũndũ atĩ arĩa angĩ magome, we ũrege gũthiĩ mũgomo, we nĩwe wamendia. Rĩu we nĩwe We wĩ gakũnia. Rĩu we nĩwe, ona ti gakũnia nĩ karebe. Wĩ karebe. Tondũ ndigũciria nĩ ciana ciothe irenda kũigua. I know, ona ti ingĩ Nĩ mendaga kũrĩ gũkorwo marenda makĩgoma, gũthoma. ona ciana nyingĩ itiendaga kũgoma. Ciana iria ingĩ, tondũ mwana nĩoĩ kwao ũrĩa kũhana. Nĩ O mwana nĩoĩ kwao. Rĩu rĩ, ũngĩrega gũtwarana nao kũringana na muonere wa thukuru wa ciana cia level ĩyo. Ta rĩu niĩ haha mũngĩnjĩra atĩ inũka, niĩ ndingĩinũka, nĩndĩrakĩmenya nĩ ndĩrabatara mbirũ. Niĩ nĩwona korwo ndĩ principal wa thukuru, ingĩta ciana ciothe parade. Arĩa marenda gũtigwo cukuru mwena ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ. Haya, arĩa marenda kũinũka mwena ũrĩa. Ndakwĩra mwena ũcio waku arĩa magũtigwo, gũtirĩ ũngĩthiĩ. Tondũ wathiĩ nĩ wamakwo nĩ aya angĩ. You see the problem ya high school nĩ rĩrĩ. You have to Mũtitiranagia na mwarimũ thukuru, nona boarding. Nĩguo. Mũtitiranagia na mwarimũ. Bullying na na kũnyanywo na kũnyũrũrio kũrĩa mũndũ anyũrũragio. Ĩ mweherana na mwarimũ. Nĩgetha tũhũrane na kĩũndũ gĩkĩ Njoroge rĩ, rĩu no nginya tũgĩe na kĩhonia. Niĩ ndĩreciragia na meciria makwa, njĩra ĩmwe nĩ kũ divide and rule ciana. Oh, that is it, that is it. Ciana no nginya igayanio, iria irenda ũũ kando, iria itarenda kando. Wĩrwo atĩrĩrĩ, we rĩ, nĩ warega gũthoma, kĩinũke ĩ. Nyũkwa kana thoguo nĩ agagĩkũrehe, wetĩkĩra gũthoma. Ndakwĩra We atĩrĩrĩ. nawe ũrenda gũthoma rĩ, tũthiĩ kĩrathi tũgathome. Nĩ makorwo magayũkanio. Ona thaa ici ndũrore nginya ũrĩa ũteti ũhana. Tera mũndũ arũgame haha aige nĩ wa two term. Wone ũrĩa aretigĩra. Kana tondũ wathiĩ mwena ũrĩa ũtarĩ na andũ arĩa aingĩ rĩ, ũroneka we nĩwe mũ. Ũraringana we nĩkũ, ta rĩu gũkũ gwitũ he ũndũ ũtangiuga. Tiguo No ndĩrakwĩra. kũngĩ rĩ, Rĩu no high school, rĩu high school ndĩrenda gũkũhe high school nĩguo ĩhana. High school thaa ici ũngĩtia ũthame thaa ici uge atĩ we ndũkũgoma arĩa angĩ nĩ magoma. In fact ona twathiaga mũgomo-inĩ ũcio nĩgetha ndũgabrandwo atĩ we nĩwe ũrendia arĩa angĩ. Haya, wa mũico nĩ hau kĩanda tũkĩrĩkia, nĩ twaikara ĩno mũno. Nĩ aikara mũno, yuma na maũndũ maingĩ. Ciana 16 cia utumishi, mĩĩrĩ yao ĩkarekererio mũthenya wa Friday, nĩgetha magagĩthikwo. Ũhoro wa DNA nĩ ũrarĩkĩrĩire. Rĩu nĩ mamenyekanĩte nĩ ana aciari ao, na ndona nĩ megũteithio o family na ciringi 200,000 cia gũbanga mathiko. Nĩ gwakorwo na mitha ya hamwe mũthenya wa Friday kũrĩa Gilgil Stadium. Gwakorwo na mahoya ma hamwe ma kũhoera ciana icio, family macoke maneo, mathiĩ makĩmahurũkia. Ona maheo ciringi icio 200 rĩ, o family nĩ ĩkaheo gakari karĩa getagwo kanyaga ga gũkua mwĩrĩ, ambulance, ati ambulance, kanyaga hearse, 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 nĩ makaheo hearse na macoke maheo transport ya gũkua, nĩ ĩrĩa ĩgakorwo mũndũ ahetwo matatũ ya gũkua andũ 14, ĩrĩa ĩgakua andũ kũmarehe thĩinĩ wa memorial. No menya, nona kũrehwo kũu Girigiri rĩ, ĩrĩ ti Girigiri, andũ nĩ makaheo transport, family members nĩ makaheo ngari ya kũmarehe kũu. Haya, reke tũkinye ũyũ hau nĩ twaikara ma, nĩgetha tũgĩe ihinda na ngathĩti ĩno ĩngĩ ya gĩkandi. Thutha ũcio rĩ, ndonye itũra rĩa Starehe. Nĩ gũkũ Nairobi. Tũcire na Mheshimiwa Mwago. Mwarĩkania nake rĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ gwakorwo gũgĩtamanio riboti ya budget kana ũrĩa mahũthĩro ma thirikari megũkorwo mahana mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, na nĩtũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Professor Kibicho tũkĩrora ũhoro wa budget ya mũthenya wa rũciũ. Asante ndugu yangu. Asante. Mwaka ũyũ kinyũkia ikinya rĩa kwĩgwatĩra kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na tĩri. Mũthenya wa gatano tarĩki ikũmi na igĩrĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa ĩmwe na nuthu cia rũcinĩ, nyitanĩra na arũgamĩrĩri a Top Care Lands Kenya, Mr Peter Mufuri Gĩcũkĩ, Mr James Macharia Gĩcane, Mr Amos Karuri Mufuri, magũkinyũkithia ikinya gwa ikinya mĩtaratara ĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩguo kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi nĩ ũrona ta we rĩu ũraremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre nĩ ũndũ wakwa nguona rĩu no wambe ũtigane na niĩ. Karanja wa Meki nĩ mũndũ mwega mũno. Tau ndero atiriri thukuru na tukorwo twi haha ũguo ĩtagwo State House Girls rĩ, moririe atiriri, waliulizwa nani anataka kubaki? Yes. Wote walisign kwenda home. Yeah. Basi muheni magakĩinũka. Ndakwĩra tondũ ũngĩtia no wende ona andũ aingĩ na kũu thĩinĩ ũngĩmoria matirenda kũgoma, no tondũ andũ arĩa matongoragia mĩgomo nĩ marĩ kaũndũ ka rĩrĩ ga kwenderia andũ guoya. Rĩu ũyũ ũtongoragia mĩgomo rĩ, ũcio ũtongoragia rĩ, nĩwe wagĩrĩirwo kũmũrĩkwo. Rĩu ũkũmũmũrĩka atĩa? Nĩkĩ ũrauga cukuru ĩkĩrĩ intelligence. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ, thĩna ũkagĩra kũu ndomu na kũrĩa mwathiĩ mwehera na arimũ rĩ, mwathiĩ kũrĩa mũikaraga rĩ, rĩu ciĩ na mwarimũ ũgakora gĩtĩ gĩaku nĩ gĩitĩrĩirio maĩ, ithandũkũ rĩaku nĩ rĩcinirwo. Ora kũnja andũ matingĩmenya. Kũu ndũngĩmenya nũ. Ndakwĩra ũhithagwo, ũkoragwo wĩ the last one to know. Ũkũmenya. Ũkũmenya. Ũngĩhũthĩra divide and rule. Ĩni hinya. Ngĩhũthĩra hinya. Haya, reke twambe tũkĩone kĩndũ kĩrĩa Acha ti hĩndĩ ciothe andũ mathaithagwo. Hapana. Acha hapana, hapana. Ekũngĩ andũ oka hinya kanini. Mũgũrũko ũrĩa wĩ magoti-inĩ maitũ nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya absurdity, absurdity nĩ ũndũ ũtara make sense. Ũtara make sense mwĩroreri ũngĩwĩta atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ũgũrũki. Nĩ ũndũ ũtarĩ na Afrika yothe ĩkĩmakĩtio nĩ ũgũrũki wa magoti ma Kenya. Absurdity nĩ ũgũrũki. Ta rora hau mũtige kuga nĩndĩrataũra ũru. Absurdity nĩ kĩndũ gĩtara make sense. Absurdity. That's absurd. Ona twĩte ũgũrũki. Ũgũrũki ũkĩmakĩtie thĩ yothe. Tondũ igue ona andũ aingĩ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ. Atĩ Rigathĩ wa Gachagua atwara cira wa gũkinyĩra kĩhoto gĩa kũhagũrwo gwake, erwo ii kĩhoto nĩ kĩagararirwo nĩ mbunge ya Senate, no rĩrĩ ke ciringi ci mirioni 50 wĩtĩkĩre. Atĩ Rĩu tondũ tũtingĩgĩa na madeputy erĩ. Aca, rĩu gũkoria atĩrĩrĩ, he kĩũria kĩrorio. Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Kĩũria kĩrorio. There is a debate whether constitutional violation kwĩna ndeto irario kana ingĩagarara kĩhoto gĩaku gĩ gatiba ĩrĩ nĩ kũrĩhwo ingĩrĩhwo na mbeca, no ihĩtia rĩrĩa ngwĩkĩte kana outcome ya ihĩtia rĩrĩa ndĩrekĩte rĩ ĩikare intact. Ndiguona maroro gĩko kĩu ndĩona kĩo ngũkĩte gũtherio gĩko kĩu ndaigĩrĩirwo, ngũkĩte kwehererio mahĩtia macio maigĩrĩra. Okay, twambe to differentiate maũndũ maya merĩ. Hena mahĩtia Gachagua ekĩte na athitangĩirwo nĩ Senate, tiguo? No na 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 ke arathi goti na riga atiriri ona njĩhĩtie ũrĩa ndahĩtĩtie rĩ, mũtaratara ũrĩa ndagereirio rĩ ndwagĩrĩire, ndwarĩ mwega, tiguo? Koguo to mũtaratara nĩ wathũka rĩ, moimĩrĩra nĩmo mega. Koguo rĩ arakinyĩraga kĩhoto ehererio thitango icio tondũ we mwenye ona thitango icio ndaraciĩtĩkĩra icio cia cia maigĩrĩra ma kĩũteti. Rĩu no no ta mwĩrori ta njĩra onawe tondũ ndiĩ mũno na mwĩrori tũrerwo tũrerwo nĩ andũ ogĩ mũno i ciringi ici mirioni 50 Gachagua araheirwo rĩ, ti kuona nĩ igoti nĩ kũiguĩrĩra iguire kaguoya ĩgetagwo atĩa kũigua ta rĩrĩ anga mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũhĩtĩrie ĩ, no reke tũmũthaithe Gachagua tiga gũthaithwo ũguo, ta kũgeria kũmũhaka, reke tũmũhake, reke tũmũthaithe hihi etĩke ndarathiĩte gwetha mirioni 50, that's an insult. Kũu nĩ kũmũruma, nĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Ti mbeca arethaga. Aca aca ndonire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ acioe, araugire ndegũcioya, ndegũcienda. Ti mbeca arethaga, arethaga kwehererio mehia maya ma maigĩrĩra. Arethaga kĩhoto. Mũgĩkũyũ nĩ mwenjeri wa mana kĩhoto, mana kĩhoto itingĩgũrwo mirioni 50. Ona aratwĩrire etĩirwo igĩrĩ. Ona tũroria 2 billion. Ona tũroria atĩrĩrĩ, ciringi ici milioni 50 rĩ, Cingĩgũra kĩ? Okay, igoti rĩrĩa rĩamba rĩka-admit atĩrĩrĩ, kĩhoto gĩa Gachagua nĩ kĩagararirwo. One. Haya, na igoti o rĩrĩ rĩa kwanja rĩrĩa inene rĩa Supreme Court hĩndĩ ya Justice Maraga, na andũ arĩa mekwenda gũcoka 27 2017 mathi marore, Maraga aigire atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka angĩkorwo mũtaratara wa ti mwega rĩ, ona maimĩrĩro ti mega. Maimĩrĩra ti mega. Atĩrĩrĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji, ũgũrũki ũrokĩra rĩrĩ, kĩhoto gĩaku mheshimiwa nĩ kĩagararirwo, koguo nĩ wahagũrirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No rĩrĩ, ũgũrũki harĩa ũrokĩra, nĩ tũgũkũne milioni mĩrongo cia gũkũgiria maithori. Itaragĩũkĩte kũgirio maithori niĩ na inyuĩ. Tondũ compensation nĩ kĩ? Itakũgirio maithori. Rĩu Gachagua arakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ona korwo Ndekuoya icio mbia. 50 million is an insult. Haya, tũthiĩ page 3 tũrore icio cia Na, icio. na ona ũndũ ũcio nĩ wacokerio hoe tũrarĩ na Jerry Maina mheshimiwa wa Kĩrĩnyaga. Araigire tana wakiri ũcio ũmenye nĩ wakiri. Arakindĩria na arauga nĩ insult, ti mbia methaga. Nĩ ndaiguire Dr. Peter Bae immediately, itua rĩrĩ rĩatuo, Bae nĩ warĩ wa mbere kuga nĩ insult. Yes, na matingĩoya mbia icio. Aya, tũthiĩ page 3. Ĩĩ. Kamau, ũhoro ũcio ũrakarĩtie andũ ĩ. Ĩni, na nĩ mekũrakara, na mena kĩhoto kũrakara Let me we. tell you, na Kamau gũtirĩ emotion ĩkoragwo ĩ nene mũno ne ũtangĩhota kũhandle ta marakara, no na gĩkeno rĩ, gĩkeno na gĩtingĩkĩra gĩtikaingĩ gĩkoragwo kĩ destructive. Koguo Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ ma kĩhoto gĩake nĩ kiune. Ũyũ waoire gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy rĩ, ndaikarĩire, ti gũthurwo athurirwo nĩ mũingĩ. Gĩtĩ kĩarĩ kĩa Rigathi wa Gachagua. Kana itiguo. Ndũĩ rĩu rĩ, igoti rĩraigire atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ũrĩa matangĩeherio ũyũ wĩkũ. Reke tũrore igoti rĩraigire atĩrĩrĩ, IEBC tondũ nĩyo yahĩtũkirie Kindiki, nĩgetha nĩ no nginya ambe ahĩtũkio nĩgetha atuĩke deputy, hatirĩ handũ we ahĩtirie, ihĩtia rĩkĩtwo na thutha ũngĩ gĩrĩkĩ we nĩ a victim of circumstance. Kindiki ndakĩeherere gĩtĩ. Onawe no weherere. Ũtagĩikarĩire ũrĩa kwagĩrĩire. But you see, mũtisort maũndũ manyu, sort your issues, then mũke mũnjĩre Rĩu njehere. Mũingĩ ũronaga Kindiki atĩa? I know it's true. Arĩa onagwo atĩa nĩ mũingĩ? Ũrĩa onagwo ta rĩrĩ ta mũndũ ũikaire kwene. No no ũngĩthiĩ ũikare kwene, ũkoragwo wĩ kwene. Ta ũnjũke. Ũngorage gwakwa. Na njuge wohwo. Nĩ njuge ũikio thĩinĩ. By the way, how tukiaria what you're saying, okay, turore tũngĩrora from legal perspective rĩ, legal perspective kĩndĩ kĩrĩa na mahĩtia, but morally rĩ, kana ĩkĩrorwo na from maitho maitũ ma ũmũndũ rĩ, tũkuona atĩrĩrĩ, aikarire gĩtĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩikarĩrwo nĩ ũ? Nĩ nĩ ta njũke gwaku Njoroge, nyambe ngũikie thĩinĩ Kĩambu, njoke nyambate gwaku njikarage kuo. Page 3 nĩ mũrata waku PSB Talk. Na by the nĩ tũkwenda ndambĩtie kwehera hau, Kamau, na maũndũ maya nĩ mena hinya, nĩ mara na nĩ mararakaria andũ aingĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Kamau, ciringi ici milioni 50 Gachagua araheagwo rĩ, ciendagwo ndaga assumption nĩ ndagathiĩ mbere ya ũndũ ũngĩ, ndaga maratarire kĩ? Maramũtarĩire kĩ? Nĩguo ndĩrarigwo, kĩhoto kĩu kĩaunangirwo nĩ mbunge ya Senate rĩ, kĩrathukirio atĩa nĩgetha kĩoneke atĩ nĩ kĩa milioni 50? Hau ndiũĩ, nĩo mangĩtwĩra, tondũ nake Senate arauga nĩ agũthitanga, tondũ nĩ arũmĩrĩire njĩra iria ciagĩrĩire, akiuga atĩ ndekwamba kũneana mbeca icio. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, Njoroge, nĩ Haya, tareke tũrore atĩrĩrĩ, kĩhoto gĩa Gachagua rĩ, kĩagararirwo at what point? Hĩndĩ ĩrĩa arwarire. Haya, Senate ĩgĩtua itua rĩa mũndũ wĩ Tondũ nĩ thibitarĩ. mangĩatĩririe ũhoro cira ũcio wothe nginya Rigathĩ wa Gachagua me thibitarĩ, merwo nĩ arwara rĩ, mathire na mbere na kũmũtuĩra Let's escalate e thibitarĩ e mũrwaru. Let escalate it further. Yes. Gachagua aima thibitarĩ, konetereirwo ime thibitarĩ rĩ, itua rĩa Senate rĩrĩ rĩngĩacenjirie rĩrĩa marĩ narĩo? To gũkorwo. Okay. To gũkorwo. Sina swali ingine, Your. Yeah, togukorwo nĩ Sina swali ingine, mheshimiwa. Na wakiri, githĩ wakiri wake nĩ mũite? Githĩ ndamerire mũrwaru Rigathĩ nĩ athiĩ thibitarĩ? Rĩu marauga atĩ mangĩamenyire atĩa makĩrio nĩ wakiri mũite? Tũcokere video icio. Rĩanga nĩ tũgũcoka gũcokera. Yes, tũgĩcigaga gũkũ, gũtirĩ video tũtarĩ. Tũrore gwathire atĩa hĩndĩ ĩyo, tukona hizo video zote cia ũrĩa gwathiaga hĩndĩ ĩyo, na mũtingĩtuĩra mũndũ e thibitarĩ. Ha, tũthi page 3. Page 3 nĩ tũranegenire nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Julius Bitok niwe PS wa gĩthomo na tũraririe ũhoro ũcio mũthenya wa ira. Tondũ ndeto icio irarĩ ngathĩti-inĩ ciumĩte o kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu kwa Governor Jonathan B ũrĩa governor araugĩte atĩa? Araigĩte atĩrĩ mũndũ ũyũ atindaga akĩũrũra na atindaga kũrĩa mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti handũ ha kũrora mathĩna marĩa marĩ mathukuru-inĩ maitũ. Rĩu nĩ aratwarirwo kũndũ angĩũrũra wega. Ehe. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ ũraheirwo hake aretwo Olo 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 Olotua John Lekakenyi Ololtua. Rĩu ko nĩtũkũmenya ũyũ nĩtũkũmũmenya mũno tondũ ĩno nĩ doketi ĩkũrorwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno ya mĩgomo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Bitoko aratwarirwo kuo Gendi haraka mũno. Haraka nĩ kuga with immediate with effect. Effect haraka mũno na ihenya mũno. Tondũ rĩrĩ kama no Professor Kindiki hau ndaraiga ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. We will not tolerate for whatever reason, irrespective of grievances, any criminality that leads to the loss of lives, arson and destruction. Arutwo mũrerwo atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra grievances cianyu, nĩ tũkũmũthikĩrĩria, no tũtigwĩtĩkĩra ũndũ wothe mũngĩka wa gũcina na gũthũkangia indo cia thukuru. Ĩyo koguo arutwo mambe mũmenye you can no munegene na muheane grievances cianyu, no kaundu gothe ga criminal karonania uhoro wa ati no mucine kindu na muthukangie indo cia thukuru na nginya andu amwe makue kana kugie na ikuo kau thirikari ndiramuigua ndikumuthikiriria. One thirikari ndiri hau. Thirikari ndiri hau ndugacire ati wa he tarugama page 5 ndona kaundu rucio niguo budget igakorwo igithomwo na ni wega kwira andu uria kuri niguo IMF rĩ nĩo tũkombagĩra mbia kana nĩo makombagĩra mabũrũri ma Africa mbeca. No rĩrĩ IMF ndakũneaga mbia oro ũguo, acokaga agagũforce gwĩka maũndũ nginya marahinyĩrĩria andũ arĩa wathaga. Tarĩu how IMF pressure shaped Ruto's taxes hikes. IMF nĩyo yatindĩka President Ruto nginya ongerera magoti kana tiguo tũrerwo. Tarĩu the lender ũyũ tũkombagĩra arenda thirikari ĩ address its budget shortfall by introducing new taxes and reduce spending. Thirikari thirikari ongerera igoti riria ĩtagia andũ icoke nyihanyihie mũhũthĩrĩre. Na njiguaga kana ngũthoma haha ngerwo atĩrĩrĩ nona watho ũgĩthondekwo IMF nĩ ikagia mũgambo mũnene mũno ĩkauga ĩkai ũũ ĩkai ũũ ĩkai ũũ ĩkai ũũ kaĩ tũtarĩ twagĩa wĩyathi tũkagĩa wĩyathi kamũira tũgatiga gũthiĩ gũkomba. Kamau mũkombi ndarĩ gwake kwega. Mũkombi nĩ ma anyarĩirwo mũndũ mũhoi rĩ ndarĩ ndangiuga ekwenda kũneo nguo ya green aneo ya blue nĩ ekuoya. Mũhoi arĩ ya rũtutu. We must also think about our economy na nika muno twithondekerwo ministry ya riri thirikari ĩrĩa ĩgoka ministry ya debts. Oh nĩ ũrona he thirikari ĩroka i ndio ĩrĩa ĩgoka. Kau nĩ kega thirikari ĩrĩa ĩroka. Thirikari ĩrĩa ĩroka ĩthondeke ministry of debts management. Yes. Nigetha o muthenya no arikana ũrĩa Professor Dr. Alfred Mutua akoragwo na muthenya Thursday agatwĩra ũhoro wa state of the nation. Tugakoragwo na mũndũ ũratwĩra thirĩ witũ ũkinyĩte hana ũhana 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 ũũ na gĩtĩ kĩu no gĩikare o nĩ njamba ngũmenya na ndigũkĩria hau. No na mathirĩ rĩ tũkeragwo atĩrĩrĩ thirĩ witũ hana ũũ nigetha tũgĩkomba ciringi ĩmwe tũkamenya yakombwo nĩ yake na nĩkĩ tũtauma nigetha rĩrĩ Kamau nawe gwaku ndũngĩthiĩ mũciĩ gwaku ũgekaga atĩrĩrĩ ũgakombaga mbia na kĩrĩa gĩgũcokia ndũrĩ. Ndirĩ na ũrĩa ngwĩka atĩ kana rĩrĩ ngakomba ndĩhokete kagombe gakwa atĩ nĩko ngũrĩha nako iria kagombe gakahiũkia. Haya tũthiĩte no nĩ ndamenya kaũndũ atĩ nĩ gũtindĩkwo tũtindĩkagwo thirikari nĩ gũtindĩkwo ĩtindĩkagwo nĩ IMF ĩkongerera magoti. Mathaa marauga atĩa mwago nĩ akinyĩte tũthiĩte biũ. Ndeto cia Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũcirĩte ma cia Gachagua ciĩkĩrĩtwo nginya page 9 na ũngĩenda kũmenya influence ya mũndũ nĩ ũroraga ekĩrwo page cigana nona story yake ĩkĩrĩtwo 9 pages. Yes. Nĩ tondũ hena rĩrĩ hena kaũndũ gaka tũtikũrũgama no kũgerera page 10 hena rĩrĩ hena prosecutor wa ICC wĩtagwo Karim Khan nĩ ũkũmũmenya? Karim Khan nĩambĩte kũrũgamio wĩra kũrĩ igoti-inĩ rĩa ICC. Nĩkĩ eka kũratuĩka nĩ arekũĩrwo rĩrĩ sexual misconduct investigation. Aya ena uhahami wa kimwiri muthitangani hena gacira karamu involving the claims involve a female colleague who alleges coercive and consensual sexual conduct over a period of time during work trips. Aya Mo mathiĩ thabarĩ rĩ. Ĩĩ, colleague marutaga wĩra nake. Marutaga wĩra Rĩrĩa nake. mathiĩ kawĩra kĩwĩra rĩ, ũyũ ũrĩa akahahama mũ. Nĩguo akahama mathiĩ Na kĩrĩrĩmbĩ. na Tuge imwe mathiĩ kĩrĩrĩmbĩ Kĩrĩnyaga. Imwe rĩo nĩ coercive, coercive nĩ rĩrĩ nĩ imwe nĩ gũtindĩkĩrĩrio, na ĩyo ĩngĩ nĩ non consensual atekwenda. Atekwenda we mwenyewe. Mathiĩ cũnja. Na mũndũ ũyũ Karim Khan rĩ, etagwo Karim, ndetagwo Karim Khan, etagwo rĩrĩ, Karim Khan. Karim Khan rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ mũgeni mũno na a Kenya. Mũndũ ũcio nĩ acire, nĩ ndathitangaga andũ. Nĩ ndĩ ake agũthitangwo, ndĩrenda tũrĩkie na Murang'a, page 16. Page 16 Mwarimũ nĩ wa natharĩ kũrĩa Murang'a ena ũndũ aroiga. Page Arauga atĩa mwarimũ? 16. Page 16 nĩ hodi. Na gagũcoka gagathinĩkĩrĩrio ĩ. Gatwarĩtwo gakona-inĩ. Ndimenyaga nĩkĩ na Story nene tikũnegena. ciĩna bata. Cithinĩkagĩrĩrio. Ĩ handũ gĩtaroneka. Rĩu rũgano to rwagĩrĩirwo gũkorwo rũhetwo prominence. Arimũ a ECD nĩ arimũ a natharĩ, tũmete a natharĩ, nĩ andũ mekũnyita twaiga natharĩ, tiguo? Kũrĩa Murang'a. Marerĩtwo mekũheo contract ya mĩaka 4, ĩgaikara ĩkĩrinywagwo, mararega. Matirenda Na nĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩrĩ permanent and pensionable. Pensionable. Arimũ 1,110 matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mwangi nĩ marenda maneo ĩyo permanent and pensionable. Marakĩrĩ bara, nĩ marũmĩrĩte barabara na marenda mongererwo mũcara wao na ciringi 6,000. Yes. Nĩ maracirire na gavana Irũngũ Kang'ata. Na gavana aramerire atĩa? We Njoroge, kaĩ twathoma story ĩno atĩa? Taiga atĩrĩrĩ, igue, kũratuĩka atĩrĩrĩ, arimũ aya Matikũrega mararegire, maretĩkĩrire. Nĩ maretĩkĩrire icio 10,000. Tondũ the new agreement is expected to take effect on July 1 once signed. In response, the county government said ECD teachers would benefit from the proposed salary increase as outlined in the 26-27 budget. Reke thome tondũ kahendeni karakiuga ũndũ tofauti. Ona nĩguo ndarigwo. Nĩkĩ gĩkandi rũgano rwaku ũrĩa rwĩ thĩiniĩ na kĩrĩa ciratwarana? Reke tũrũthome ruothe. Mwago tũhe ndagĩka 2. Reke tũrũthome ruothe tondũ ĩno nĩ story ya bata ndĩgakuo ũrĩa gũtarĩ. Kahendeni karauga Murang'a ECDE, kĩo kĩu gĩthomagwo atĩa? ECDE. Tu, tu. Kĩrĩkũ? ECDE, tu. Tutors. Reject fixed contract. Nĩ maragete contract icio cia kĩrĩa? Aya, rĩu tathoma na gĩthũngũ kuma rũgongo. Operations at the Murang'a County Government headquarters were disrupted after ECD teachers camped at the entrance protesting over a new 4-year renewable contract. Arimũ matirenda ũguo. The protests paralyzed learning in the ECDE centers across the county sub-counties, with teachers rejecting the county government's decision to employ on 4-year contract terms. Haya. Led by Wanjiko Mwangi, the 1,110 ECDE teachers demanded to be placed on permanent and pensionable terms. The teachers took to the streets chanting slogans against the county government over what they termed attempts to hoodwink them with a contract that offers an annual salary increment of 6,000. The teachers later held a 30-minute prayer session outside the Governor Kang'ata's office after blocking the entrance, vowing to accept nothing. The new agreement is expected to take effect on July the 1st. Oh, ndanyita rĩu. Marenda o matirenda rĩrĩ, matirenda o marenda maheo permanent and pensionable. Thirikari ĩramera atĩ kũringana na ũhoti witũ rĩ, no tũmũheire 4-year contract renewable. Na rĩu 4-year contract ĩno rĩ, nĩyo ĩrambĩrĩria July 1. Ngwĩciria. Kana ĩtiguo? Kana Hatirĩ ĩno ũndũ njerũ. maiguithanĩirie. Nĩ ta kũringana na ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Ndeto ici nĩ twĩte governor. Kana ona minister wake wa gĩthomo. Hũrĩra andũ acio thimũ, moke marie na mwarimũ wa natharĩ. Ena ũndũ, mwarimũ ena ũndũ aroiga. Yes. Hau hatirĩ na thĩna. Mwarimũ ena ũndũ arauga nĩ athikĩrĩrio. Nĩ athikĩrĩrio nĩ atongoria. Ĩni. Nĩ tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ, ndĩmũtige na mũndũ ũgwĩtwo Mwago. Mwago nĩ mũmbunge wa gũkũ Nairobi, Ta he karatathi CBD. na ũnjĩre kĩũria ũngĩenda ndĩmũrie. CBD, nĩ ũkũmũria, ona ta rĩu no wambe ũmũrie atĩrĩrĩ, reaction yake kũrĩ cira ũcio wa Rigathi wa Gachagua. Nĩguo, reaction yake. Haya, ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ athomete finance bill ya 2026-2027, na reaction yake nĩ ĩrĩkũ? Mwago rĩ, nĩ nĩ mũndũ wendete andũ a biacara mũno. Mũno, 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 mũno. Na nĩ ũmwe wa atongoria andũ ethĩ monaga kũraihu. Nĩ njũĩ nĩ amĩthomete na arĩ ũndũ ariuga. Na ndeto iria kwaria cikũteithia mũno andũ a biacara. Tondũ raini nĩ ĩrĩkũ? Na ũhoro nĩ ũrĩkũ? Na Mwago ndũkamuone tu wa starehe. Warora Mwago rĩ, tona mĩaka ĩroka. Mĩaka ĩro? Ĩroka. Kabisa. Hĩndĩ ĩrĩa mũgekĩra t-shirt, yandĩkĩtwo mimi ndio Mwago. Na nĩ mwarekania na Mwago rĩ. Na nĩ Mwago na gĩkũyũ nĩ kuga joy. Ĩni. Joy. Haya, mwarĩkania na Mwago rĩ, mũkũndiga na Professor Kibicho. Nĩguo. Professor Kibicho nake ũkatuonia atĩrĩrĩ, budget ĩno ĩrathomwo rũciũ rĩ, ĩratũ affect na njĩra ĩhana atĩa? Budget ĩgĩthomwo ya bũrũri nĩ ũthomaga yaku, nĩ ũthomaga ya gwaku mũciĩ. Budget ya mũciĩ. You see, you have to plan. Kibicho njĩraga, if you plan to fail, Nĩguo. if you fail to plan, you are planning to fail. Ũgeithie Kibicho mũno. Reke twambe tũcokererie na Mheshimiwa Amos Mwago. Andũ a Starehe, 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. No nĩ wangenia atĩ he hĩndĩ tũkaigaga sisi ndio Mwago. Sawa. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 414 hash. Rĩu nĩ marahingire mũrango. No nĩ ũĩ, rĩu harĩa thĩ wa mũrango, nĩ harĩ na kamwanya kanini. Watho wĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, indo ici cia kĩbiko rĩ, nĩ indo iria ci thĩinĩ wa kĩbiko, tĩ mbere na tĩ thutha. Rũgano rũgũtũma ũrĩre na ũtheke, wende na ũmene, rũgano rwĩna njatũkano, twara haro ciakuo na kũu, ungumania, ũiru, gũthianĩra ona mwĩtakunyo. Mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩta ũyũ. No kaĩ gatinyinyiraga gatarĩ gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki kumana na ithukĩra rĩacio. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna maitũ no tũrorerwo. Nyitanagĩra na Julius Karĩithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũkiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, nĩ wega mũno mwĩroreri witũ wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji. Twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti na rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Thĩinĩ wa studio ndĩna Mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa gũthurwo itũra rĩa Starehe gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, Mheshimiwa Mwago etiarĩ mũno gũkũigua ona kũheana macokio nĩ ciũke kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Nairobi gatagatĩ gũtaragwo nĩ Starehe. Na wakĩigua Mheshimiwa Mwago, Mwago na Starehe nĩ iratwarana, igatwarana nginya na Nairobi. Karibu sana mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, reke twaranĩrie, amu kwaranĩria ni kwendana. Mheshimiwa Amos Mwago, good morning na karibu sana Inoro TV. Thank you muno kama wa Kang'ethe, governor. Nĩkuo nĩ host rĩngĩ. Nĩgetha njũke twaranĩrie na andũ a Starehe, andũ a Nairobi, na andũ a Kenya ng'ima, arĩa arũma. Nĩgetha tũranie kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ, na kũrĩa tũrorete. Nĩ wega na karibu sana. Niĩ ngũkũria ciũria igĩrĩ iria ndatigĩrwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thutha ũcio ndore andũ a Starehe megũkorwo makiuga atĩa. Njoroge wa Gĩthĩnji atiga auga ngũrie ũhoro wa woni waku kana hihi woni wa andũ aingĩ a Starehe igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ rĩrarekereirio nĩ igoti inene rĩkoniĩ cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩregana na kũhagũrwo gwake. Mwago, ũronire atĩa? Reke njuge niĩ, contrary na ũrĩa andũ aingĩ mangĩciria, niĩ he kaũndũ kamwe karangenirie ona gwathiĩ ũguo kũrathire, ona igoti rĩatua atĩ impeachment ĩyo rĩakĩrĩ valid, no he kaũndũ kamwe karangenirie mũno, Kamau. Karĩkũ? Confusion ya judges, atĩ gũtua atĩ right cia Rigathĩ wa Gachagua nĩ cia violatirwo, no mararega gũcenjia impeachment. Hau nĩ marambire maranyonia na marani support na andũ a Starehe, ũrĩa twaugaga hatirĩ gĩtũmi gĩa kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua, nĩ maraugire hatiarĩ gĩtũmi. Nona Kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo kũrĩa mbunge ya Kĩhoto Senate. Gĩake nĩ kĩagararirwo, na nĩkĩo niĩ ndahũra no, tondũ ndahũra no tondũ nĩ ndonete hatirĩ kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũcio arorio, na hatirĩ gĩtũmi kĩiganĩru gĩa gũtũma akorwo akĩhagũrwo. Koguo hau nĩ marambire maracokeria andũ a Starehe o ũrĩa twatanyĩte na ũrĩa twathire tũkiuga no, nĩ maratwĩkĩria hinya. Koguo tũtiahĩtĩtie, noho twakĩrĩ hega. Na he kaũndũ kamwe karagĩcokire. Kangĩ ũronire, ehe. Kangĩ karacokire karora njĩra mũno, tondũ magoti mangĩkorwo atĩ marĩtuaga maũndũ ũguo, makauga atĩ Kamau nĩ ma wĩ mũhĩtĩrie, no tondũ wa ũhoro kaũndũ kaiga maũndũ he maũndũ mekirwo wega, tũtigũgũcokeria kĩhoto gĩaku. Tũgũkũrĩha. O ũrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩka, maũndũ mothe ĩciragia no mbia, o maũndũ mothe ĩciragia no andũ kũgũrwo na mbia. He wakiri ũngenetie mũno wĩtagwo Donald Kipkorir. Araugire andũ acio maratuire cira ta andũ a kũu kwao gĩcagi, gacagi getagwo Cheptongei Village Arbitration Committee, atĩ makauga nĩ Makamau, nĩ tũrona neighbor yaku nĩ araire ng'ombe yaku, na nĩ maĩ gwake na nĩ tũramĩona, no tondũ nĩ aracokire aratura rũgiri rĩ harĩa ageretie ng'ombe ĩyo rĩ, tũtigũcokia ng'ombe yaku ĩ, no haha hena mbũri, reke tũkũrĩhe na mbũri. No nĩ tũrona ng'ombe ĩ gwaku. Ĩkũrĩa. No tondũ mũndũ ũcio nĩ acokire harĩa rũgiri Akĩiriga rĩ. Akĩiriga rĩ, rĩu arora judgment ĩyo rĩ, nĩ maũndũ mangĩ matuagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa moment ĩrĩa ĩho, no andũ nĩ mabatiĩ makorwo makĩmenya atĩ itua rĩu rĩa majaji macio nĩ rĩkahũthĩka hĩndĩ ĩngĩ, na ti Gachagua ũgakorwo hau e impeached, kana nĩ mũndũ he mũndũ ũgakorwo na nĩ akagĩra kaũndũ very unfair nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ, tondũ macira matuagwo kũringana na ũrĩa Na cira ũcio. Na cira ũcio ũngĩ. Kaũndũ kangĩ, Kamau, rĩu harĩa tũkĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ tũriuga impeachment nĩ final, na kau nĩ kaũndũ tũbatiĩ kũrora mũno. Ithuĩ nĩ tũĩ na ithuĩ twĩ mbunge na twakĩrĩ kuo hĩndĩ ya impeachment, na niĩ ndingĩkorwo ndĩna guoya kana thoni ingiuga haha andũ nĩ kũgũrwo magũragwo mbia nĩgetha makahũra impeachment ya Gachagua. Andũ nĩ kũgũrwo magũragwo mbia. Niĩ ona nĩ ndeteirwo mbia ngĩrega, nĩ ndeteirwo mbia ngĩrega. Rĩu angĩkorwo atĩ impeachment ĩrĩũkaga nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩna mbia nyingĩ akaheana akahota kũgũra kĩhoto gĩake, na ũkorwo atĩ andũ marĩgũragwo mbunge, senate mathiaga makagũrwo maheagwo anga mirioni 10 10 anga kĩ, nĩgetha mahagũre Rigathĩ wa Gachagua, ũcoke uge atĩ mũndũ ũcio ndangĩkorwo ena handũ angĩthiĩ ta igoti-inĩ nĩgetha kĩhoto kĩoneke, atĩ ũguo majaji maraugire atĩ their hands are tied, atĩ impeachment nĩ final, kau nĩ kaũndũ koru mũno, tondũ thaa ici arĩa akinyĩte na thirikari ĩno, maũndũ mothe andũ nĩ kũgũrwo magũragwo, na na ti maheni ndingĩaria ũguo. Niĩ ndĩ mũmbunge. Nĩ wonire? Ndĩ mwĩtigĩri Ngai. Wa mbere ndĩ mwĩtigĩri Ngai, na nĩkĩo ndaregire kũhakwo nĩ andũ acio. Koguo kũngĩkorwo atĩ Kamau atĩ ũrĩthiaga nginya ma MCA magathiĩ makahakwo makauga mahagũre gavana Kamau, na ndũngĩthiĩ igoti-inĩ wone kĩhoto gĩaku. Ta rĩu nĩ twĩrĩga kũhagũra mũtumia mwega mũno warutaga wĩra mũno, Kawĩra Mwangaza wa Mĩrũ, na niĩ nĩ njugaga mũtumia ũcio nĩ ekirwo injustice, tondũ nĩ arutagĩra andũ a Mĩrũ Wĩra. wĩra, no tondũ nĩ makaranĩtie na mbunge a kũu na andũ gĩciaca, tũkĩhagũrithia mũndũ ta ũcio, mũndũ mwega. Rĩu ndiũĩ ona gavana wa Mĩrũ etagwo atĩa thaa ici. Etagwo Mũtũma. Ndimũonaga. Isaac Mũtũma. Niĩ ndaroka ngona mawĩra marĩa Kawĩra Mwangaza araruta daily, ndamũroga daily. Rĩu rĩ, nĩ tũrabatara tũrore ũrĩa tũngĩrora watho ũcio, nĩgetha atĩ ona andũ aya marĩa mbia senate na mbunge, gwakoragwo he handũ mũndũ angĩthiĩ. Nĩguo, na one kĩhoto gĩake. Ona wahũthĩra mbia ciaku, he handũ ũngĩthiĩ igoti rĩkararie itua rĩu na rĩcokie mũndũ ũcio. Mwago mheshimiwa, wĩna ma nĩ wonire mbeca ikĩheanwo? Niĩ nĩ ndeteirwo nginya mbia, niĩ ti kuona, na ngĩrega. Metanagĩra ta cigana? Mate rĩu no menya mũrengo witũ twarĩ anda baba, na he andũ arĩa he andũ arĩa metagwo rĩrĩ. Political brokers. Broker cia ũteti. Magĩthiĩ Na makĩoya mbia itihotaga. State House. Rĩu moke matũhe ithuĩ nĩgetha twĩtĩkĩre kũhagũra Rigathĩ wa Gachagua. Niĩ ndetirwo ngĩregana, ndetagĩrwo 300,000. 300,000. Angĩ matwĩtagĩra mbia nyingĩ, makauga hena mbia ingĩ nyingĩ. Ningĩmera ng'ano icio niĩ ona ndingĩthikĩrĩria. Na nĩwona niĩ ndarĩ wa Azimio, Kamau. He kaũndũ kamwe, he kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra, Kamau, na nĩ wega andũ mamenye. Niĩ ndĩ mũndũ wa principle, tondũ niĩ ndarĩ mũndũ wa Azimio. Na Azimio othe rĩ mokire rĩa mũico makĩhũra makĩ impeach Rigathĩ, tondũ twakĩendaga kũherithia thirikari ĩno tũkĩmĩtukanie. Nĩyo yarĩ argument, tondũ nĩ matũhotire rĩ, na twakĩrĩ na machungu rĩ, tũke tũmahũrithanie nĩgetha matigane tũkene. No ngĩona aca, tondũ hatirĩ nama na kĩhoto rĩ. Niĩ ona twerwo Azimio, twetirwo PG, tukĩrwo rĩu tũkũhũra na raini ĩno. Ngĩmera aca, ndingĩhũra Rigathĩ wa Gachagua, na niĩ ndirona mahĩtia make. Niĩ ndirona anything. Na ningĩ mũndũ wahikia manyita wahikia mũtumia, niĩ nyenda support mũikaranio na mwahũra na for better for worse. Rĩu nona Tũkoranĩre kũu nĩ mũkũiguana. Ũngĩrora andũ arĩa othe twarĩ, andũ othe a kĩrĩma, na ũrore kaũndũ gaka nĩ kaũndũ unique mũno nani, na ti atĩ niĩ no ni ndũgamĩte nama na kĩhoto thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ nginya arĩa twarĩ nao Jubilee macokire othe makĩgũrwo magĩthiĩ UDA. Aya makĩrĩ UDA, tũkĩrĩ mwena wa Gachagua, othe marĩ thirikari-inĩ ya Ruto. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩ ndakuruhania na thirikari, na no niĩ peke ndũgamĩ. Gũtirĩ mũndũ twarĩ nake nginya Jubilee matarĩ mathiĩ State House na makaruta wĩra na mũndũ, no tondũ niĩ ndirĩ ndĩtĩkia ũtongoria wake, tondũ Kamau, niĩ ndigwĩciria atĩ no hakinye handũ atĩ andũ maite thakame nĩgetha ndongorie. Reke game ici ingĩ ciothe cia siasa tũthake, ũiye ũrĩa ũkwenda, wĩke ũrĩa ũkwenda, no handũ hakinya atĩ nĩ ũgũita thakame ya mbeũ njĩthĩ, hau nĩho taumanirwo. Hau nĩho mũkumanĩrwo nĩgetha atĩ mũndũ atongorie. Kabisa. Rĩu rĩ, nĩ watũhe ndeto, nĩ woka na ndeto nditũ, Mheshimiwa Mwago, na nĩ wagĩtũririkania na hau thutha ũrĩa gwagĩkirwo, ũrĩa mbeca ciahũthĩkire kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua. Nawe wĩ mũndũ wa mũrũgamo, nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũrũgamĩte na ma na kĩhoto. Tũtanathiĩ finance bill rĩ, tondũ nĩ kĩũria kĩngĩ Njoroge wa Gĩthĩnji andigĩire haha rĩ, we wauga ndũthiaga State House, no nĩ nyonaga gwaku nĩ kũrutagwo wĩra, na ngĩcokaga ngaigua atĩ ta mũndũ gwake kũrutagwo wĩra nĩ ũndũ ũrĩa e thirikari-inĩ. Reke tuge he ka trajectory thirikari ĩno ĩrageria gũtwara andũ, na ti kega kuga atĩ no nginya ũturĩrie State House maru nĩgetha ũrute wĩra. He kĩgĩna tũheagwo kĩa mbia cia CDF, na hakĩrĩ o kũndũ tũkĩingĩra ũguo ministry-inĩ ici cia barabara, kĩ kĩ kĩ, ũgagĩthiĩ ũgakĩhoya kĩ, ũgakĩgeria kwaria na andũ hau, ũkamatwarĩra mateta maku. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩrarĩ na bara njũru mũno harĩa banga-inĩ. Ndĩrathiĩ na mbica, ndĩrakora director wa kura, ndĩramwĩra aca, nĩona itarĩ wa thirikari ĩno, bara rĩ, andũ aya nĩ marabatara kũrutĩrwo wĩra. Na tondũ nĩ tũheagwo kĩgĩna kĩu gĩa CDF, nĩ gĩtũteithagia mũno gũkorwo tũkĩruta wĩra. Ũngĩkorwo wĩ a good accountant na mũndũ ũrahota kũmanage mbia icio, nĩ mbia ingĩhota kũrutĩra andũ wĩra. No nĩ ũiguaga tondũ nĩguo gũkĩragwo na nĩ ma na kĩhoto, andũ amwe nĩ mathiaga makahama mbia icio. That is the truth. Nona na nĩkĩo onaga kũndũ kũmwe mawĩra matihotaga kũrutĩka. No ũngĩrora ta thaa ici, andũ aingĩ arĩa maugaga atĩ me thirikari he wĩra ũrarutwo, niĩ ndĩrenda ũhe constituency ĩmwe ĩrarutĩrwo wĩra nĩ thirikari, atĩ nĩ gũkorwo mũndũ wa kũu nĩ arasupport thirikari. Maũndũ maingĩ ũkoraga, maũndũ maingĩ nĩ maheni mahenagio, na kũrĩa kũrarutwo wĩra thaa ici nĩ Olkarau. Aya. Tondũ kwĩna campaign, ũkarigwo mĩaka ĩyo yothe na kĩaraho atũraga kũu. Ĩ ndĩrarĩ kũu kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ, bara nĩ njũru biũ, na nĩ bara tweragwo nĩ mĩthũ yera nĩ irwanga 2022. Gũtirĩ bara. No rĩu nĩ irakwo. No thaa ici rĩ, rĩu ti gwakwo no no matinga marĩa ma ibindi, campaign ciathira matiganĩrio ũguo. Ta rĩu wĩrĩga kũigua ũhoro wa mbere no thirĩ gwatiganĩirio ũguo. Koguo tũtingĩtũra o ũrĩa Kĩmathi wa Ciũria auga, we better die standing rather than live on our knees. Tondũ gũtingĩkorwo atĩ ta rĩu mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ athondekire bara nyingĩ mũno na haha Gĩthũngũri, na hĩndĩ ĩyo Gathoni wa Mũcomba arĩ UDA, andũ othe ma nĩ mathiĩte UDA, no nĩ aroraga akona andũ aya rĩ nĩ maradeserve gwĩkĩrwo maendeleo regardless of thirikari ĩno. Rĩu ĩtuĩkĩte atĩ no nginya ũturie maru nĩgetha wakĩrwo. Nĩgetha wakĩrwo. Ĩkahũthĩra public resources gwĩka campaign, na nĩkĩo tũrauga Tũtingĩ, tondũ rĩu gwatuĩka ũguo, Kamau, tũgũcoka hĩndĩ ya KANU atĩ o mũndũ no nginya oke atũrĩrie thirikari maru nĩgetha ũrutĩrwo wĩra. Ta rĩu ndarata irio ici ciĩkaga campaign, na nĩ kaũndũ ke nĩ kaũndũ ka ũrathoni mũno, kaũndũ gaka gakuga atĩ irio ici cia relief food atĩ nĩ iraheanwo, ikaheanwo kũndũ nginya gũtarĩ na ng'aragu, hĩndĩ andũ marakua na kũrĩa Turkana na kũrĩa kũngĩ, no ũrakora nĩcio irahũthĩka gwĩka campaign thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central. Kĩu ona kĩrĩ kĩrumi, Kamau, tondũ he andũ marararĩra, no we woya mũcere ũcio na mboco icio ũke wĩke nacio campaign on the ground, ũkona. Cirareherwo andũ ahũnu. Ici irareherwo andũ ahũnu handũ ha itwarĩrwo andũ arĩa mena bata na kũrĩa. No cioka ta rĩu gwakwa nĩ nyona makĩgeria kũheana kũu atĩ nĩ gũthondekera thirikari rĩtwa, ũkarigwo na ũragũra andũ na irio cia nda, na he andũ marakua genuinely nĩ gũkorwo marĩ ahũnu. No atĩrĩrĩ, mwago njoke mwena wao hanini, nĩkĩ gĩtũmaga mwĩtigĩre andũ makĩheo irio, andũ makĩrerwo msaada? Tondũ nĩ nyonaga kaingĩ andũ arĩa marĩ mũng'ethanĩro nĩ mahũraga mũno kwĩrutĩra kwa arĩa me mwena wa thirikari rĩrĩa mararehe irio icio ta icio irarehwo okorwo nĩ kũndũ ta Olkalau. Nĩkĩ mũtienda andũ anyu makĩheo indo, makĩreherwo indo? Tũtiugaga atĩ nĩ tũhũraga na kĩrĩa na ũru, no rĩrĩ, priority iria twĩ nacio ta kĩrĩma, rather than kũreherwo irio cia ndarĩ, ithuĩ twĩ ta andũ a kĩrĩma na andũ a Kenya, andũ aingĩ mendaga an enabling environment ya kũruta wĩra. Akabara icio, thondeka bei ya fertilizer ĩgwe, thondeka maũndũ ma ũrĩmi magwe, gũtirĩ mũndũ ũkara raini gwetera irio icio. Thank you. Wathurĩtwo na Jubilee, tiguo? Ndathurire na kĩama kĩa Jubilee. Rĩu no nĩ nguona kwa DCP. Ehe, kaĩ na kaĩ kũrathiĩ atĩa? Aca, nĩ tũkoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo United Alternative Government. Rĩu tũkoragwo twĩ ciama icio ciothe twĩ hamwe, na rĩu ndĩ mwena wa DCP mũno, tondũ rĩu ũngĩrora principle ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa alternative government, Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkoragwo wĩna kĩrĩa voice ya kĩrĩma. Rĩu ngona ta rĩu Jubilee, ũngĩrora thaa ici mũndũ ũrĩa flag bearer nĩ Matiang'i, aumĩte na kũrĩa gĩcigo kĩa South Nyanza, na kũu ndingĩhota gũthiĩ kũhũra siasa tondũ ndingĩhota kwarĩria andũ acio, no andũ a gũkũ a kĩrĩma no hote kwaria nao na tũkorwo tũkĩiguithania. Matiang'i nĩ mwega mũno, no ingĩmũtarĩria maũndũ marĩa andũ aitũ a Nairobi na andũ a kĩrĩma maragera na maũndũ marĩa mangĩkorwo rĩ, no akorwo ena ga challenge kũma understand. No Rigathĩ wa Gachagua nĩ akũhota kũma understand, tondũ onake no ũmwe witũ na nĩ amagereirie onake na no mũhũri wa biacara. Nĩ ũroiga atĩ hau, Mwago, atĩ Dr. Fred Matiang'i no akorwo na gathĩna ũkĩmũtarĩria na anyite na ihenya mathĩna ma Starehe? Mathĩna ma Starehe na maũndũ, okay, thĩinĩ wa timu ĩno Kana yothe rĩ, thĩinĩ wa timu ĩno yothe rĩ, mũndũ wĩ ta mũthaki ũrarora nĩ ha wĩna value nene mũno, nona ũkona nĩ ha ũngĩkorwo wĩna value nene mũno gũkĩra harĩa hangĩ. He maũndũ maingĩ mũno ma national nake Matiang'i oĩ ma kũgavana, tondũ nĩ Kenya to kĩrĩma, no ũkona tondũ rĩu the common good nĩ go form the next government, ũkona nĩ haingĩkorwo rĩna value mũno nĩ mwena ũyũ. Oh, okay, nĩ kuga rĩu we ũgetha gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Starehe na DCP kana na Jubilee? Twakinya hau rĩ, nĩ hagakorwo hena formula iria igakorwo ho, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Azimio rĩ, harĩ ODM, harĩ Jubilee. Rĩu nĩ ũrĩa United Opposition ĩgatua, korwo nĩ ĩgatua twethe candidate ũmwe, no mangĩkiuga nĩ tũgakĩrũgama na he mũndũ wa Jubilee, he wa DCP, niĩ ngarũgama na DCP. Ũkarũgama na DCP. Ndakũrigwo tondũ warĩ ta rĩu Karau rĩ, ithuĩ matirũgamĩte andũ othe, kwĩna DCP na kwĩna Jubilee. Tiguo? Ta rĩu we Karau ũra support wa? Kamau, Gĩkũyũ kiugaga ĩ mbere ĩ mbere. Na nĩ wega andũ Ĩ mbere ĩ mbere. Ĩ mbere ĩ mbere. Reke twĩtĩkagĩre atĩrĩrĩ, handũ ha gũkorwo atĩ mũndũ ũcio kwe mbere rĩ, ĩtĩkĩra tu na tũmũ support. Na Matiang'i na principles iria merĩga gũcemania last week, nĩ maugire magũkorwo mena candidate ũmwe thĩinĩ wa Olkalau. Koguo no wega tũnyitanĩre nĩgetha tuoe gĩtĩ kĩu, tondũ tũngĩaga kũnyitanĩra, ona ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũkarũgamia presidential candidate erĩ korwo nĩ tũrenda kũhota mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Koguo niĩ thaa ici ndĩra support tondũ ĩ mbere. Tondũ nĩyo ĩ mbere na hatirĩ bata wa kũhũrana na tũrĩ nyũmba ĩmwe. Reke tũkonaga ũrĩa wetĩkĩrwo nĩ andũ tukamũnyita mbaru. Aya, okay, rĩu we tiarĩ nĩ wanĩrĩire Mheshimiwa Amos Mwago wa Starehe atĩ we ũgetha gĩtĩ kĩa mbunge na DCP. Nĩ kũringana na ũrĩa andũ akwa manjĩrĩte. Kũringana na ũrĩa andũ aku Na andũ aingĩ. makũrĩte. Na andũ aingĩ arĩa me Starehe makona rĩu rĩ, tondũ ithuĩ ona tũgĩsapota Rigathĩ wa Gachagua tũtimũsapotaga blindly. Tũmũsapotaga tondũ wa mbere rĩrĩa thoko ya Marigiti wĩrĩga kuona ĩkĩenda kwendio, Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wokire agĩtetera andũ a Marigiti. Nĩ kwendio endagio? Nĩ kwendio endagio, andũ acio meragwo anga mathiĩ na gũka Ng'undo Road. Tũkĩhũrana mbara yarĩ nditũ mũno, Rigathĩ wa Gachagua agĩũka na akĩaria na ũhoro ũcio ũkĩrũgama. Ndĩraririkana ngĩmuona okĩte. Na twarĩ na mohoro macio. Na ũhoro ũcio ũkĩrũgama. Hĩndĩ ĩno andũ a Gĩkomba maramomoragĩrwo, Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũkaga akatwarĩrĩria, agatũsapoti twĩ ta andũ a Starehe. Twamwĩta nĩ okaga. Na nĩkĩo na ithuĩ rĩ tũtingĩaga kũmũnyita mbaru tondũ nake nĩ atũnyitagĩrĩra. Nĩamwĩtĩkaga mbu. Ona rĩrĩa ciana cioragagwo gũkũ Nairobi, ririkanaga nĩwe wathire akĩaria Mombatha akiuga aca, reke ciana icio ithikĩrĩrio. Mũndũ waragia nama na kĩhoto na wendo wa andũ a Nairobi na andũ a Starehe. Na nĩkĩo rĩu ona ngĩkwĩra ndĩ mwena wa DCP nĩ gũkorwo nake nĩ mũndũ ũrũgamĩte na niĩ kana kũigana. Haya, rĩu thĩinĩ wa ũnjĩrire ũndũ mbica ĩrĩa nene nĩ kweheria nĩ gũgathiĩ gĩthurano mwĩki na mũndũ ũmwe tiguo? Mbica ĩrĩa nene. So, ngwenda gũkũria atĩa? Thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, tondũ mũrĩ aingĩ rĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ rĩu mũng'ethanĩro wĩ wothe wonaga kĩna ũritũ? Thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, andũ arĩa matuĩkĩte principals hau rĩ, nĩ no njuge nĩ hybrid ya andũ mena iheo different mũno. Tondũ warora Rigathĩ wa Gachagua nĩ atuĩkĩte deputy president, nĩ agĩkoretwo ciaca-inĩ cia the recent cia 2022. Kalonzo anatuĩka vice president, anatuĩka minister, ministry nyingĩ mũno. Matiang'i nake anakorwo mũruti wa wĩra, ministry ya education, ministry ya interior. Koguo andũ aya mena maũndũ different. Koguo ndũngĩhota gũthathaũra nĩ uge atĩ ũyũ igũrũ wa ũyũ, tondũ ũyũ harĩa akĩrĩtwo nĩ ũyũ nake he handũ hangĩ amũkĩrĩte. Kalonzo nĩ diplomatic mũno, nĩ mũndũ, Matiang'i nake nĩ performer, Rigathĩ nake nĩ mobilizer, nĩ mũndũ wĩna experience ya siasa. Ũgakora andũ acio othe, ona Malwa, ona Karũa, ona nĩ andũ marĩ kuo thirikari-inĩ ya Kibaki ĩrĩa yakĩ-performire wega mũno. Koguo thaa ici tũtingoja kũmaiga ratiri-inĩ tuge atĩ ũyũ nĩwe mbere gũkĩra, tondũ nĩ marabatara makorwo mena ka balancing formula karĩa makũhota kũnyita na marute wĩra. Thengio, ndigũtindĩka makĩria hau wakinyia rĩ, rĩu ndacemania nao rĩ, nĩ ngoerera. Njũrie o mũndũ we rĩ, no support ũyũ na ahana ũũ, we nawe no support ũyũ na ũgĩ ũyũ enaguo na kĩ ũguo, tiguo? Thengio Mheshimiwa Mwago, reke tũthiĩ kĩũria gĩa kerĩ kiuma finance bill. Rũciũ budget ya bũrũri nĩ ĩrathomwo. Yarĩkia gũthomwo rĩ, nĩguo finance bill yũkaga, kũrĩa rĩu mbeca cikuma cia maũndũ maya mahĩtũkio. Budget nĩ ya four point k trillion. 4.8. 4.8 trillion. Ti mbeca nini, nĩ mbeca nyingĩ. No nginya thirikari ĩkiuge kũrĩa ĩkũruta mbeca ici. Ta twĩre maoni maku. Wa mbere, budget ya 4.8 trillion nĩ rũciũ, coke rĩu tũthiĩ kũrĩa thirikari ĩkwendekithia gũkaruta mbeca ici, tondũ we andũ aku a Nairobi rĩ, Nairobi rĩ nĩkuo kumaga mbeca iria nyingĩ Kenya? Nĩguo. Actually Nairobi nĩyo contributor almost 60% ya mbia iria cionekaga thĩinĩ wa kĩrĩa budget. Budget ĩno ĩ sawa, 4.8, eh? Wa mbere twambe tuge atĩrĩrĩ. Budget ĩno nĩ exaggerated mũno. Tondũ kuga ũhoro wa 4.8 trillion kama ũrĩ. Na ũrore mahũthĩro marĩa twĩ namo. Ũrore revenue ĩrĩa twĩ nayo. Thaa ici project ya KRA ya kũrogota igoti. Tondũ bũrũri ũyũ nginya nĩ twateire maũndũ mothe tũkĩanjia gũ-concentrate atĩ no igoti rĩngĩtũhe mbia. Koguo handũ ha gũkorwo twĩ andũ marathiĩ na maũndũ ma manufacturing na production atĩ twethe maũndũ mangĩ ta ũrĩa twaugaga atĩ tene twakũragio nĩ ũndũ wa kahũa na macani na tourism. Thikũ ici thirikari ĩrorete o mwananchi wa kawaida nĩ magoti magoti. Ta rĩu mara projectĩte atĩ nĩ makuona 3 trillion KRA. No for the 9 months mararogotete 2.038 trillion. Rĩu ona ũngĩ project for 12 months ona ũngĩka mathabu no yũkĩre kĩndũ ta 2.6 trillion. Icio nĩcio mbia iria mangĩhota kũrogota magoti-inĩ. He kĩndũ gĩtagwo appropriations in aid. Appropriations in aid tuge nĩ faida ĩrĩa yothe thirikari ĩhũraga ĩgakorwo ĩgĩthũkũma. The last financial year yarĩ 300 billion. Faida yothe ya maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ thirikari, kuma mathibitarĩ, kuma ma university, kuma kĩ, biacara ciothe cia thirikari irehaga 300 billion. Ironically, kĩndũ ta Safaricom, kambuni ĩmwe nĩ ĩrahota gũthũkũma mbia hakuhĩ ta icio, no tondũ nginya tara nginya airport ciothe, nginya maũndũ mangĩ rĩu icio nĩ kĩndũ ta 2.9 trillion. Icio nĩ icio mbia iria tũngĩhota kũ collect. Reke tuge ithatũ. 3 trillion. Tuge 3. Again is 4.8. Rĩu mbia ici ingĩ ciothe cigũka nĩ gũkomba tũgũkomba. That is the reality. Tondũ tũkũrĩhaga, tũrĩhaga, no tũrarĩha rũni, no paia no tũrakomba. Thaa icio ona nĩ meherie threshold ĩyo ĩragwo ya 13 trillion, tondũ nĩ tũhĩtũkĩte rĩu 13 trillion iria twakĩragwo atĩ nĩ threshold ya kuga atĩ tũtingĩkĩra hau. Nĩ meherie ũhoro ũcio. Thirikari no ikombo nginya o kũrĩa igakinya. O kũrĩa igakinya. Na ngombo ingĩ irakombwo atĩ ikarĩhwo 2032. Atĩ just in case no macoke atĩ mathĩna mau magakora thirikari ĩrĩa ĩgoka. Rĩu warora rĩ, na warora harĩa tũrĩ ta andũ a biacara kana andũ arĩa a Kenya ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ magoti, na bado no tũrekĩra budget ĩrĩa unimaginable, no kũhinya tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhinya mwananchi wa kawaida akĩhinyĩrĩrĩka. Tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno ona ti budget, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ corruption. Tondũ na mbia ici ciothe cirarogotwo nĩ cia kũiywo. Tondũ ona twathomerwo budget ĩyo niĩ ndĩna kĩũria, tondũ tũrerirwo tũĩ atĩ mbia cikauma he kĩrĩa, he treasury, he mbia icio ingĩ cikakiuma he KRA, na icio ingĩ cia appropriations in aid. Mbia ici tũrengagwo cia housing levy rĩ, Kamau nĩ ũrĩa nĩ mbia cigana na ciĩkũ thĩinĩ wa budget ĩno, icio ithiaga he mĩhuko ya andũ. Tondũ mokire magĩtũhenia atĩ cirĩhũthĩkaga gwaka bara, gwĩka atĩa. Niĩ ndona bara yakĩtwo na mbia cia housing levy. Cia manyũmba maragĩakwo? Manyũmba makagwo nĩ budget ya thirikari. Ta thaa icio no ũngĩrora budget-inĩ rĩ, urban housing and development ĩhetwo 138 billion iria cirathiĩ housing. Ici tũtinagio? Gũtirĩ handũ mbia cia housing levy ithiaga he kĩrĩa. Koguo tũndokeria ndeto irĩkũ? Hatirĩ handũ mbia cia housing levy. Rĩa mũico korwo no ũririkane tũkĩrwo ũhoro wa housing levy tweragwo atĩa? Atĩ nĩ irĩhũthĩkaga gwaka ndaraca na mathoko na mabara. Rĩu gũtirĩ? Icio cikorwo ciĩ kando. Nyũmba ici ciothe ciakĩtwo na kwanyu Starehe rĩ, ĩgũtiakĩtwo? Nĩ gwake. Aya, mwaka wa mbere tũtiarengagwo housing levy rĩ, ciakĩtwo na mbia irĩkũ? Nĩ budget allocation. Hata saizi nginya ũmũthĩ thĩinĩ wa budget ĩno nĩ mahetwo 138 billion cia gũcoka gwaka nyũmba icio. Urban housing na housing na urban development. Aya, nĩ ngũthuthuria kaũndũ kau makĩria ma ũguo, nĩ ndanotia haha, ĩyo nĩ ndeto ngũthiĩ gũthuthuria makĩria. Nĩ gũkũ atĩ thĩna ũmwe nĩ corruption. Thĩna ũmwe nĩ corruption. Mũrĩ ta atongoria mũreka atĩa? Mwago wĩna hinya mũingĩ mũno. Kwanja by the way, nĩ ndĩretigĩrire atongoria mũno mũno, tondũ ndamenyire ambunge mũhinya mũingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ mũgũikia kura, nĩ gũikio kura ya kweheria deputy president, nĩ ndamenyire rĩu ngĩthurana kĩrĩa ndĩroraga. Corruption mũreka atĩa nayo Mwago? Reke njuge Kamau nĩ tũrathana ihinda rĩritũ mũno, tondũ no ũkorwo wĩna goodwill, no wage andũ arĩa mũngĩnyitanĩra nao. Ta rĩu maũndũ ma corruption nĩ marĩtio mũno, no makinyire handũ rĩu ona ũngĩtinda ũkĩaria ũhoro wa corruption, ndaiguagwo. Ndaiguagwo tarĩ ũndũ. Andũ nĩ tamamenyerire, arĩa maratongoria nao nĩ matuire it's a very normal thing. Rĩu ũngĩrora ta rĩu mbunge itũ, tũkorwo twĩ under siege. Wathiĩ kwaria ta rĩu Mwago ũngĩthiĩ kwaria, ona he topic atĩ ũngĩthiĩ kwaria harĩa, ndũngĩheo kamweke nĩ speaker. That's the reality. Tondũ nĩ ũramenyekana ũkuga kaũndũ ũgarũ na kĩ. Ona watwara tũmotion na tũbili twega mũno tũrĩa tũngĩ contain maũndũ ma andũ, ũkoraga kaũndũ kau nĩ ka imefinyiliwa chini. That's the reality. Koguo mbara ĩno ya corruption ĩno he kaũndũ kangenirie hĩndĩ ya 2024. Ũguo onire mũingĩ umĩrĩte, andũ makarakario nĩ ũndũ, makarũa na ũndũ. Ngwĩciria noguo thirikari ĩno ĩngĩigua. Tondũ atongoria arĩa twĩnao ũngĩgeria gũcokanĩrĩria andũ atĩ tũnyitane, twenjie kũrũa, mũkũrũa mũrĩ andũ anini mũno na mũkorwo mwĩ profiled. Hau nĩho thĩna ũrĩ. Tondũ rĩu he gathĩna keho atĩ parliament nĩ yatuĩkire tarĩ branch executive. Ũrĩa thirikari nene ĩreka gũtirĩ hĩndĩ parliament ĩngĩkararia. Hau niho thĩna witũ ũrĩ. Rĩu wacoka wona rĩu ta rĩu ruling ĩno ya Rigathĩ ya Gachagua nĩ ĩramakirie mũno na ĩranyonia twĩna future ĩmwe hena nduma mũno mbere, tondũ angĩkorwo narĩo igoti nĩ rĩkũnyitanĩra nginya na executive rĩ, gũtirĩ mũndũ ũra check excesses cia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ kũ tũrorete as a country? Wena Atĩ ũmate wena ũmate igoti nĩ rĩranyitanĩra na executive? Ĩni, tondũ ũngiuga Manyitanĩire atĩa atĩa? Ũngiuga atĩa atĩ mũndũ ũcio right ciake nĩ igoti actually nĩ rĩa gũ protect right ciaku, Kamau? Ũngiuga atĩa atĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũcio nĩ kĩagararirwo, ũcoke we nĩ ũbatiĩ gũtua uge gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo kĩhoto gĩake gĩkĩagararwo, ũcoke ũtue atĩ we nĩ kũmũrĩha ũkũmũrĩha na mbia? It's a very absurd judgment. Nĩ kuonania rĩu, Kamau, atĩ ona no ngwĩke ũru, tũthiĩ igoti-inĩ na ngũrĩhe. Haya, ke twambe twĩkĩrie mwago no gũtikĩrĩ mũndũ ũgwĩka ũrĩa ũngĩ ũru. Twacokereria tũranie mbeca ici cia bajeti rĩ cikuma nako. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu. Studio twĩna Amos Mwago, mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene ma kũrĩa Starehe na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ nĩ waigua rũrĩa araina nĩ rũrĩkũ. Ti ta gũkũ kumagwo. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twakua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti. Naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu o ta gĩkwa na mũkũngũgũ, ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV, ti ta gũkũ kumagwo. Rĩu nĩ kũmũrĩma ngũrĩma kana nĩ mathabia ngombe kũhanyũkania nayo na gũkũ? Rĩu nĩ gũkũ mũgũnda nĩ kĩuma kũgĩra. Rĩu ũranegena ũkauga atĩ na ithuĩ tuo nĩ ithuĩ tuo andehire gũkũ. Kĩng'ang'i rĩ, kĩngiuma rũĩ rĩ, gĩũke gĩkwĩre hippopotamus ĩna homa, ndũngĩkararia tondũ cierĩ cikaraga kũ. Kamũkũrũ acokagĩrĩrwo. Ũhana ũguo nĩ niĩ ũracokerera. Rĩu wanjĩra keitũgwitũra ũguo. Ũgĩthiĩ ndwamenyaga nĩ ũkanjokerera we. Nĩ twacokererie aikara karĩa gũtiriha ndereti ĩrĩa twĩnayo rũcinĩ rwega na mũcimo wa Amos Mwago, mũmbunge wa Starehe. Rĩu rĩ, warora mendekithia marĩa meho rĩ ma kũrĩa mbeca cikuma rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi magũkenetie kana makũrakarĩtie thĩinĩ wa finance bill? Gũtirĩ maũndũ marĩa mangenetie. Ngai, mothe nĩ moru, Mwago. Kũringana na kũrĩa mbia irauma, tondũ mothe marongoreirio o mwananchi o ũrĩa akuongererwo igoti. Nĩkĩo nguga atĩrĩ, Kamau, angĩkorwo no tũkorwo twĩna thirikari ĩ proactive kana thirikari ĩ progress oriented, atĩ nĩ tũrageria gũ-formulate njĩra ingĩ cia gwethaga mbia, to maũndũ mothe tũkauga atĩ budget itũ 90% ĩra finance nĩ igoti, harĩa hatigarĩrĩra nĩ gũkomba. Icio nocio point igĩrĩ cia thirikari ĩno twĩnayo. Tũcoke he mwananchi, tũcoke tũkombe. Gũtirĩ kaũndũ tũrauga atĩ tũngĩetha tũngĩhota gũkũria, ta hĩndĩ ĩrĩa twakiuga atĩ twakũragia tourism, tũgakũria macani, tũgakũria kahũa, iria na kĩ. Gũtirĩ kaũndũ ta kau karĩa atĩ thirikari ĩrekĩrĩra. Koguo warora ta rĩu haha hena proposed Excise duty ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo kũrĩa thĩinĩ wa East Africa states ya Tanzania, Uganda, Rwanda ũguo. He igoti rĩtarĩhagwo ũngĩkorwo ũgũrĩte indo Uganda, rĩtagwo excise duty. Na nĩkĩo ona nĩ tũhotaga nginya kũrehe irio nginya cia mahiũ kuma Uganda, na andũ makagĩra nguo, makagĩra iratũ, makagĩra kĩ kuma Uganda kana Tanzania, cigoka kwendio tondũ gũtikoragwo na duty ya excise. Excise duty apply ũngĩruta indo China, ũngĩruta mabũrũri mau ma na nja. No thĩinĩ wa East Africa twĩna agreement atĩ ona ũngĩruta indo gũkũ Kenya, no ũhote kwendia Uganda hatarĩ na duty ĩyo. Ndũkũrĩhio igoti. Ndũkũrĩhio igoti rĩu. Rĩu nĩrĩo rĩproposĩtwo kweherio nĩgetha tuone mbia harĩa ingĩonekana. Tweheria igoti rĩu rĩ, ũrĩa gũkũmaanisha indo nĩ ikũgĩa goro mũno, na nginya ona ithuĩ andũ arĩa Kenya maratwara indo na nja rĩu makobidi mongerere bei tondũ nĩ marĩrĩhaga igoti rĩu, nĩ marĩrĩhagio igoti rĩu nĩ mabũrũri macio. Kaũndũ kau nĩ gagũthiĩ ka affect biacara ũru mũno, tondũ biacara ĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka ta andũ a East Africa, it is worth nĩ billion, is worth like 350 billion trade. Koguo no tare andũ arĩa yandĩkĩte. Tweheria magoti mau, ũmenye rĩu gũgũkorwo atĩ indo iria twendagia gũkũ cigũkorwo cigĩcompete na indo iria irauma China na kĩ at the same price. Koguo warora nĩ move ĩmwe njũru mũno tondũ nĩ ĩkũraga biacara thĩinĩ wa East Africa, ũrĩa twakoretwo twegitĩra tũkauga no twendanagĩrie. Hau hangĩ nĩ haha ũrona na indo iria ira affectwo nĩ plastics, glass, furniture, paper na ceramics. Indo cia nyũmba. Ndikwenda kwaria mũno, no nĩ njĩrĩga kũigua Rigathĩ wa Gachagua akiuga mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ arĩ factory anga ya tairo. Icio nĩcio ciĩtagwo ceramics na maũndũ macio. Rĩu ndiũĩ nĩkĩ arongerera igoti nĩgetha furniture. Twerirwo anga ena kambuni nene mũno ya kuga furniture, nĩkĩo tendea maũndũ indo icio ciume na nja. Koguo nĩ policy ĩrĩa ĩ politically motivated kũ protect interest na biacara cia andũ arĩa me thirikari. Twarora kĩrĩa o kaũndũ kau kangĩ kara proposetwo nĩ kuongerera 16% VAT on igũrũ rĩa mobile money transactions. Mobile money transactions nĩguo ngũroraga ngona ta rĩu a case in point, tuoe ta kambuni ya Safaricom. Thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom rĩ, last year alone, mwaka ũyũ rĩu mwaka wa last year ĩra ĩrekĩte transactions more than 44 billion transactions. Thimũ-inĩ. Ũcenjani wa mbeca. Ũcenjani wa mbeca, transactions icio rĩu, message iria ciũkaga thĩinĩ wa transactions icio 44 billion last year, nĩ ĩramanagire kũmove 41 trillion value mbia. Rĩu ũngĩtara atĩ 41 trillion icio nĩcio mbeca iria ciramuvire thĩinĩ wa M-Pesa, ũtare rĩu ũngĩtũma ngiri, Kamau, mũndũ achanjagwo ciringi 25. Ĩĩ, he kanyamũ gakoyagwo. Na 28, na 28 ningĩ kũruta. Kũruta. He kanyamũ koyagwo hau, gakoywo nĩ mwene platform na thirikari. Na thirikari. Rĩu warora ciringi ici 25 na 28 rĩ, koguo gũtransact ngiri ingĩ gũtũmĩra ngiri, ciringi 53 ithiaga gwĩ Safaricom na thirikari. Ĩ ciringi 53 rĩ, nĩcio irongererwo rĩrĩ 16%. Nĩgetha andũ manyite, ti atĩ ndagũtũmĩra ngiri atĩ ũkũrengwo 160, atĩ 16%, aca. Aca, ĩĩ. Nĩ mbia icio cia gũtũma. Ĩĩ, nĩ ũratarĩria wega. 53%. Koguo ũngĩtara 15 16% ya 53 ya 53, nĩ around ciringi 4. Nĩ ciringi 4 extra harĩ 1000. Harĩ 1000 nĩ ciringi 4. Koguo thĩinĩ wa 41 trillion, tuge icio nĩ ngiri 41 billion. Icio nĩ ngiri 41 billion. Koguo wahũra maita 41, 41 billion times 4, Ũka 164. Icoka kĩndũ 164 billion. Ici nĩcio mbia iria extra ciro cikuongerereka. Cikuongerereka cikuma thĩinĩ wa transaction cia thimũ. Cia thimũ. Nayo no Safaricom, hakĩrĩ na Airtel na icio ingĩ na icio ingĩ. No mbia ici, ũmenye ciringi ici 4 cirongerereka cigũka bado he mwananchi wa kawaida, tondũ nĩ transaction cost ĩgũthiĩ. Oh, yathi igũrũ rĩ, tondũ ĩroka gũtirĩ kwĩ hĩndĩ mwananchi. Safaricom ĩgacokia thĩ ĩthondeke hathara. Gũtirĩ kambuni ĩkaga ũguo. No Koguo kuongerera mũrigo ũcio ũgũikĩrio o mwananchi o wa mwananchi ũyũ ũtũmaga, ũyũ wamũkĩraga. Na nĩkĩo ndĩrauga ta rĩu ũmenye mbia icio cia gũtũmanĩra, Kamau, ũmenye ti mbia ciĩ baida, tondũ rĩu rĩ Ndagũtũmĩra ngiri na ũrangombeire ngiri ĩkacirĩ. Nona rĩu twarĩha ciringi ingĩ 53 cia igũrũ na ti hatirĩ kĩndũ wa gain. Koguo kuongerera mũrigo ũyũ he mbia cia transaction nĩ kaũndũ koru mũno. Na rĩmwe ona mũndũ akombaga mũndũ ta njikĩria matano nĩ gũcokeria hwaĩ-inĩ. Ũgakora he matano macio rĩ ciringi ta 30 rĩ irathiĩ he transaction. Kaũndũ gatagĩrĩire gũkorwo kuo. Koguo handũ ha thirikari ĩrore ũrĩa na ũmenye rĩu gaka nĩ kaũndũ karĩa ka affectaga o mũndũ o mũndũ o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtatũmanagĩra mbia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo gũcokagia maũndũ maya mothe he mkulima wa kawaida, hau niho tũrakararania biũ na thirikari. Hau nona rĩu mwananchi rĩa kwanjia kuona tarĩ kambuni ĩramũhĩtĩria, no nĩ watho nayo kambuni yareherwo. Nĩ watho kambuni yareherwo. Ningĩ mbia ici waci warora kũrĩa irathi no majeti maragũrwo, ũkaigua atĩ president arathiĩ na private jet na maũndũ mothe, mbia ikahũthĩka mbia ũru mũno. Warora ta thaa ici mbia iria iraitwo Kalau, andũ maitĩrĩirio mbia. No rĩu andũ a Karau nao nĩ andũ ega tondũ nĩ andũ mareganĩte na ũhoro wa kũgũrwo, tondũ no mweri ũmwe maheo mbia icio macoke matiganĩrio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ mwega kana mũũru nĩ ũrĩkũ? No njĩrie atĩ ndũrona ũndũ mwega. Ũtũria ndũrona ũndũ mwega wa finance bill. Ndirona ũndũ mothe nĩ moru. Mothe ũrona maũndũ. Ha finance bill rĩ, tondũ niĩ ndirona handũ maragũithia magoti. Nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta okagĩra nĩ okagĩra akauga indo ici nĩ ndagũithia bei, ici nĩ ndongerera. Haya, macio merĩ nĩmo ndona ta marakũraraka mũno, nĩ marahutia andũ aku mũno, na nĩ wega tondũ wĩ representative wa andũ acio na andũ aku mũno kũrĩa Starehe nĩ ahũri a biacara. Nĩ tuonire mwaka ũrĩa ũngĩ gũgĩkwo maandamano nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩno, na ĩgĩcũngĩrĩria hathara yarĩ nene na njũru mũno. Na yekirwo nĩ andũ ethĩ na mwago no ndĩrakĩona ũkĩrĩ o mũndũ mwĩthĩ. Hihi mwaka ũyũ no kũgĩe kĩũndũ ta kĩu kĩa 2024 kana 2025 maandamano ma kũregana, kana hena njĩra ĩngĩ hihi cingĩũka cia kuga atĩrĩrĩ tũtirakenio nĩ ũũ ĩ, no tũngĩka ũũ? Maandamano ma 2024 rĩ, reke njuge mahĩtia marĩ harĩ ithuĩ ta mbunge, tondũ rĩrĩa wathiĩ wahĩtũkia kaũndũ karĩa gakararĩtio nĩ mũingĩ, you expect a reaction, tondũ mũndũ ũyũ nĩwe mũrigo ũyũ wothe rĩ nĩ mũndũ ũraigĩrĩra, na ena right ya gũkorwo ko mũmbunge wake ndaramũtetera, ena right under article 37 of the constitution ya kumĩra na gũpike na kuga aca. Koguo na mwaka ũyũ rĩ, andũ mangĩigua maũndũ marĩa mamahatĩrĩirie, ta rĩu niĩ he maũndũ maingĩ mahatĩrĩire makahatĩrĩria andũ akwa thĩinĩ wa finance bill ĩno, na nĩkĩo niĩ ngathiĩ ndĩmĩhũre no gũtirĩ hĩndĩ ingĩmĩ support, tondũ gũtirĩ hĩndĩ nga support kaũndũ karĩa gagũtũma andũ akwa manjie kũrarĩra. Ũrona gwakwa nĩkuo kũramomoragwo thoko icio, ũkamomorwo atĩ makiugaga nĩ rũĩ, andũ maramomora thoko hatarĩ na alternative. Warora kwaura Nairobi ĩno nĩ mũmbunge, drainage gũtirĩ, mawĩra ma andũ magakuo nginya ngari wona ciakuo kũrĩa Grogon, andũ magathiĩ hathara nene mũno na thirikari ndĩaragia, no ũkira kiraga ona compensation nini gũtirĩ. Rĩu mũndũ ũcio acoke aigĩrwo mũrigo ũngĩ wa taxes. Ai, niĩ ndingĩtĩkania na ũhoro ũcio, na andũ makũrega. Na andũ nĩ mabatiĩ kũmenya he ciana nyingĩ mũno ciakuire, na nĩ ũru mũno Kamau, tondũ nĩ decision ya mũndũ. Rĩrĩa wathiĩ kuga atĩ finance bill wahũra yes, na andũ mandĩkagĩrwo nginya message nĩ andũ akwa makerwo usipige hiyo kitu yes. Mũndũ ũcio athiĩ aikia yes, ũmenye nake ena responsibility thĩinĩ wa andũ arĩa makuire, tondũ you are part of it also. Warĩ part ya kũrakaria andũ. Koguo mũrigo ũcio rĩ ndũngĩeheranio naguo. Haya, waigua ũhoro wa Nairobi, waigua ũhoro wa ũmomori, waigua andũ a biacara gũthiĩ hathara, nĩ wagwetwo na ũhoro wa mbura. Thĩna wa Nairobi ũkoragwo kĩ? Thĩna wa Nairobi ona nĩ ũreyonanirie juzi nĩ corruption. Nĩ ndonire mũndũ ũnyitĩtwo na milioni 65 nyũmba. Nĩ tũrathomire mohoro macio. No ũcio nĩ junior officer. Ta njĩra arĩa anene a county rĩ maraiya mbia cigana atĩa? Nairobi ĩno kĩrĩa twagĩte nĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũndũ manager, mũndũ ũngĩhota kũ manage city, mũndũ ũtarĩ na mũndũ ũngĩiga siasa kando. No rĩu tondũ mũndũ ũrĩa wĩho akĩrĩ na favor ya thirikari, no ekire ũrĩa akwenda. He hĩndĩ ĩrĩa kwenda kũhagũrwo nĩ ma MCA, thirikari ĩkĩingĩrĩra agĩcoka. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo na interest cia andũ thĩinĩ wa ngoro yake. Ko junior officer wake ũmwe no menye ena CCs ena ũ ena ũ. Ko ũmwe nĩ aranyura mbia ta icio milioni ciĩ kacirĩ, na icio nĩ njũĩ nĩ change ya after agũrĩte manyũmba maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno. Koguo thĩna wa Nairobi niĩ ingĩrora rĩ, he maũndũ merĩ, he drainage na he maũndũ ma takataka. Mũndũ angĩhota kũ address maũndũ macio na maũndũ ma congestion thĩinĩ wa taũni, na maũndũ maya mangĩ maugaga ma hawkers and what, mangĩhota gũkorwo makĩdesign kũndũ gũgakwo tũthoko, ona korwo no gũkũ taũni kũrĩa kwĩna iwanja ũguo cia county, gũgakwo free open markets, ta ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ya Kibaki gwakirwo thoko ya Mũthurwa, ĩkĩeheria andũ aingĩ mũno arĩa marĩ hawkers magĩthiĩ Mũthurwa. Nĩ tũrabatara tũkorwo twĩna solutions iria ingĩthiĩ na mbere, no ũhoro wa takataka na ũhoro wa drainage nĩ kaũndũ karĩa karabatara mũndũ ũrĩa ũgũka wĩna goodwill. Thĩna nĩ rĩrĩ, Ĩ, Mwago. Ta rĩu drainage yekĩtwo 1970s, na hĩndĩ ĩyo population ya Nairobi yarĩ anga ngiri andũ ta 500,000. Thaa ici andũ marorete mirioni 6 Nairobi, na drainage ndĩrĩ ya addresswo. No gavana akona atĩrĩ, ah, tondũ ndĩraingĩra mĩaka 5 rĩ, thĩna ũyũ rĩ, reke ndigane naguo, kana ndĩrathiĩ mĩaka 10. Koguo tũrabatara mũndũ ũrĩa ũkũingĩra ambe arehe a very big investment maũndũ ma drainage, na acoke meherie cartel icio ciothe iria mbia ici cia takataka, tondũ nĩ ciũĩkaine, ciambe ciehere. Kogana kaba macokie management system ya kuga atĩ thoko ya Marigiti, andũ arĩa mekuo, handũ ha kanjũ yoyage magoti mau, reke andũ acio management ya thoko ĩkoyaga magoti mau, ĩkamenya ũrĩa ĩkũnina takataka na cleanliness ya thoko, nĩgetha takataka cia kũrogotwo igakorwo nĩ chairman na andũ ake hau nĩho aragũra. Rĩu nĩ rĩciria Ĩni. rĩciria rĩega. Tondũ tũtingĩtũra na takataka thĩinĩ wa mathoko, na kanjũ nĩ ĩroya mbia na tũtirona ũtheru Rĩu thĩinĩ nĩ wa rĩciria mathoko. rĩega, no ndarigwo atĩrĩrĩ, gavana rĩ, tũkĩmũthura rĩ, nĩ ũteti. Nĩ ũteti. Aingĩra wabici rĩ, angĩheranwo atĩa na ũteti nĩgetha atuĩke manager? Nĩguo ta rĩu mũndũ ũrĩa twasupporta last time rĩ, etagwo Igathe. Igathe. Igathe ũngĩmũrora nĩ manager, na nĩkĩo twendaga Nairobi onakorwo no ũteti-inĩ rĩ, he andũ mahotaga kũruta wĩra ona e mũteti, no agakorwo atĩ experience yake ya thĩinĩ ya maũndũ angĩhota gũkorwo akĩmanage maũndũ ĩ igũrũ, na nĩ ahota gũka igũrũ wa maũndũ maya mangĩ mothe ma ũteti. Ti atĩ ũteti nĩ mũũru, but finally no tũgoka twĩke discussion ĩyo haha Kamau thĩinĩ wa Kenya, tũranie thĩinĩ wa cities ici rĩ, nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna governor ĩ, kana nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩta department ĩmwe ya thirikari. Nĩ tũrabatara kweheria ũhoro wa politics, tũkorwo na kĩndũ ta NMS, tondũ Mbadi nĩ arutĩte wĩra. Tũkorwo na mũndũ ũtarĩ na interest ya siasa. It's also a discussion ĩyo tũbatiĩ gũkorwo nayo, ona twĩna ambition cia gũgatuĩka governor, no nĩ tũrabatara tũkorwo na ka discussion candid mũno, tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ aingĩra, akorwo e mwena wa thirikari na akorwo e mũteti, gũtirĩ wĩra ũngĩ gũtirĩ wĩra angĩrutĩra andũ a Nairobi. Atũraga kũ? Rĩu atũraga siasa-inĩ, na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanĩte ma Nairobi. Nĩguo. Haya, good morning Kamau, ni Ken, youth leader CBD kana patron Muthurwa Darts Club. Salimia Mheshimiwa Mwago, arauga we hake nĩ arutĩire gũkũnyitĩrĩra tondũ Mwago nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wĩna mũrũgamo, nĩ ũrĩ mũrũgamo. Koguo nĩguo Ken, youth leader CBD, aroiga nĩ akenagio nĩ mũrũgamo waku. Chairlady, former chairlady Marigiti Market, Mheshimiwa Mwago, tuko nyuma yako, tunagoja August, eh? Nĩ ũrutĩte wĩra ka andũ a Starehe nĩ akenu. Ũyũ nĩ former chairlady wa Marigiti Market wa gũtũmĩra message ĩyo. Mwago soft spoken but very active kũrĩa Starehe. Nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Jagan ũranjĩra ngwĩre ũguo. Oscar kuma Muthurwa CBD, good morning, geithia Mheshimiwa Mwago mũno, mwĩre nĩ tũmwendete, Ngai mbere. Nĩ Oscar kuma kũrĩa gũgwĩtwo Muthurwa. Haya, ehe, he kĩũria ndona haha nĩ kĩega gĩkĩ, ta mũrie mataro make to Nairobi people who live and work in Nairobi yet they vote up country. Ehe. Mũndũ ũikaraga Nairobi, ũrutagĩra wĩra Nairobi, no gwakinya nĩ gũikia kura, akoya ngari agathiĩ okoa Mathioya gũthuranĩra kuo. Reke nyanjie na gũcokeria Ken Youth Leader ngatho mũno nĩ ũndũ wa ciugo njega, na Oscar na chairlady wa Marigiti, na no ngũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra tondũ nĩ njĩtĩkĩtie he handũ tumĩte Starehe na he handũ tũrathiĩ. Harĩa tũkinyĩte no he kũndũ kũngĩ tũgũthiĩ na mbere, Kamau. Tondũ niĩ nĩ ndarĩire mwĩhĩtwa na Ngai na andũ a Starehe ndĩmarutĩre wĩra. At least tũgerie gũcenjia. He handũ ndĩrakire police station na Chiefs Camp harĩa Ngara, yakĩtwo 1961. Andũ maraikara kaũndũ gaka ũraigua mũndũ ũngĩ akiuga ati former MCA akiuga akĩra borithi atĩ cikĩraga mũkebe-inĩ. Tũkontine tũrĩa twa raundi maikaraga nyũmba ta icio, lakini tũramakĩire kaũndũ karanjakire mũno. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra. Haha hena thĩna ũmwe, Kamau. Ona tũkiuga nĩ tũrenda kũ reclaim Nairobi, andũ aya marutaga mathiaga kũhũra kura nja ya Nairobi nĩ makoragwo magĩtũhĩtĩria mũno, tondũ rĩrĩa tũrenda nginya ũtongoria mwega, na ũmenye thaa ici maica makwa mothe 90% ũmũhũthagĩra biacara-inĩ. Kũinũka ũthiaga kũinũka gũkoma, ona TV ĩ hau anga ũmĩonaga ndagĩka 30. No nginya andũ metĩkĩre moere kura kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra, nĩgetha nginya mateta mao magĩtũrehera nĩ tũrahota gũkorwo tũkĩma articulate wega mũno. Ta rĩu he kaũndũ kamwe keragwo ũhoro wa governor Nairobi atĩ gũtirĩ gwatuĩka mũgĩkũyũ ndarĩ atongoria, no nĩ ũndũ wa maũndũ ta mayo ũrakora mũndũ arathiĩ gũikĩria kura Kiambu, na Kiambu ona kũngĩthiĩ atĩa gũthiĩ atĩa gũtirĩ hĩndĩ gũgoka gavana mũkabira. Kaba kura ĩyo ũmĩcoketie Nairobi, nĩgetha harĩa ũrona hagĩthiĩ ũru na ũgakorwo hena voice yaku thĩinĩ wa biacara iria ũrarutĩra gũkũ. Koguo no nyende kũria andũ acio othe magerie kũrehe kura ciao haha, nĩgetha tũnyitanĩre. Kwĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, nĩgetha tũgakorwo twĩna interest itũ tũgĩpush. Kĩũria kĩa mũico kĩuma kũrĩ Charles Gĩcĩra, bodaboda chairman. Charles Gĩcĩra, bodaboda chairman, Gĩthĩka Irocinĩ. Gavana nĩ atũteithĩtie mũno ta ahũri a biacara, especially bodaboda, tondũ mĩaka 5 nĩ atũhete mũbango mwega wa kũhũra biacara. Koguo tũrie mheshimiwa Mwago kana marahũra gavana tondũ ti wa kĩama kĩna, ũguo ti mwega. Gĩcĩra, bodaboda chairman, Nairobi. Chairman wa bodaboda Gĩcĩra nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ tũaine for a very long time. Ithuĩ tũtirahũra gavana nĩ gũkorwo niĩ ndiĩkaga ciaca cia kĩama. Ndiĩkaga ciaca cia kĩama. No ma nĩtwo ma we nĩ wĩrĩga kuona rĩa kwĩrĩga kura Nairobi kwahanaga sink hapo andũ a Singapore ĩrĩa makiugaga. We nĩ wonete nginya nĩ ũreheirwo mateta marĩa matũrĩte nĩ andũ a Mũthurũ, andũ a kũma, andũ makĩaria ũhoro wa maũndũ ma takataka. Na ũmwe wa andũ arĩa manyitanĩire UDA nĩ erĩga gũka TV-inĩ na akauga atĩ he cartel ya Gasudi ĩrĩa ya mirioni 300 o mweri. Koguo ti atĩ nĩ maũndũ marĩa tũramũhũra namo matarĩ na njĩra, no the reality nĩ gũkorwo nĩ nginya nĩ moĩkaine atĩ he cartel ikoragwo hau irĩaga mbia icio cia takataka. Twauma na maũndũ macio mothe, he issue ĩno ĩrokire haha ya corruption. Tũrona mũndũ wake wa planning akĩnyitwo na million 65 gĩcĩra. Ndũngĩnjĩra mbia icio iria ũguo nĩ mũndũ ũcio gavana atoĩ. Ndũkanjĩre he ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere gavana atoĩ. Na nginya thaa ici ona ndarĩtie nginya kũmweheria wĩra-inĩ, ona thaa ici nĩũĩ nĩ abatiĩ kũ disassociate na uge aca, wewe umeshikwa na corruption, you are fired. That is what we expect. No ko nĩ akirĩte rĩ, nĩ kuonania onake no accomplice. Ũcio anga nĩ mararũgamirio wĩra andũ acio. Gavana ndarĩ araruta statement yake. No anga ararũgamirio nĩ andũ angĩ. Haya, ũguo ũhoro Mwago. Reke njuge Kamau nĩ ngatho mũno nĩ kũnjĩta na kũhe mweke wa gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Niĩ ndĩ o kĩnyang'anyĩro-inĩ gĩa gĩtĩ kĩa MP Starehe 2022, tondũ wĩra ũrĩa ndakorire ta rĩu mawĩra macio ndĩrakwĩra mekĩtwo 2027. 2027. Mawĩra macio mekĩtwo 1961. He gacukuru kangĩ tũrathondeka getagwo Lady of Mercy South B, he irathi ciathondeketwo 1967, nĩ ũcio tũrenda. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna wĩra mũingĩ mũno wa Starehe, na ndĩrona nĩ wega ingĩheo tamu ĩngĩ ndĩũrĩkĩrĩrie na njokerie andũ a Starehe ngatho mũno nĩ kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo ngĩmarutĩra wĩra, na makahe mweke wa gũkorwo ngĩaria no camba. Ngaria against maũndũ marĩa ndĩrona makĩhama mũingĩ. Ga platform gaka nĩ ndakerirĩirie mũno atĩ no ngorwo ngĩra president haha nĩ ũrahĩtĩria andũ, na Na ngorwo ngiuga haha nĩ ũreka wega, ngorwo ngĩarĩria voice ya mwananchi wa kawaida, tondũ mwananchi ũcio nowe wakĩheire wĩra ũyũ na nowe tũrutĩte nake biacara mĩaka mĩingĩ ngakinya haha. Njoke njuge twĩ ta rũrĩrĩ nĩ tũrabatara rĩu tũrore maũndũ maingĩ mũno twĩ ta andũ a kĩrĩma, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa maingĩ tũrongoreirio no